Mwiroreri wa metha ya Kagoni, hi, ndirakunyita ugeni metha-ini. Njitagwo Monica Kagoni, specifically tabarĩra-inĩ ya Why Are You Single. Tũrathiĩ na mbere na kwaraniria na mũndũ ũgwĩtwo Anne Wanjiku, nĩerĩga gũka haha metha-inĩ agĩcokia kĩũria gĩkĩ tũragia kĩritũ mũno kĩa Why Are You Single. Na nĩndakwĩrire kuma kĩambĩrĩria, Anne is very young, she's not even 30, no ageretie ihiko ithatũ na nĩ nyina wa ciana inya. Nĩ waiguire ũrĩa kĩhiko gĩake kĩa mbere gĩathire, na angĩkorwo ndwĩroreire tabarĩra ĩyo nĩngwĩkĩrĩire link thĩinĩ wa comment section nĩgetha wone the first part ya rũgano rwake na ũrĩa kĩhiko kĩu kĩiyũrĩte haro, ngurara nyingĩ na nginyagia matuĩka nĩ magũtigana. Ũmũthĩ ndĩrenda kũria Anne atĩrĩrĩ, after coming from so much pain thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩ so abusive, niki kiu gĩatũmire ende kũgeria kĩhiko gĩa kerĩ. Na kĩhiko gĩa kerĩ rĩ, hihi nĩ kĩhiko kĩarũgamire kana gwathire atĩa tondũ rĩu haha gũcokia kĩũria kĩa Why Are You Single. Ũguo nĩ kuga gĩtiakinyanĩire, nĩ agũtwĩra nĩkĩ. No mbere ĩyo mwĩroreri nĩngwĩraga kaingĩ na kaingĩ ndiendaga o wĩrute na ng'ano ici, nĩ nyendaga ũtuĩke financially empowered. Na empowerment kana wealth yumanaga na ũhoro wa kũinvest. Tũbeca tũnini ũrona, it is very important ũkarĩa gĩcunjĩ fulani ũkaiga gĩcunjĩ fulani. Na tũkoretwo tũgĩtarĩrio nĩ wealth experts atĩ njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũiga mbeca ciaku kana gũsave nĩ njĩra ĩragũciarĩra, na land banking ĩgatuĩka nĩ imwe ya njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũinvest. Tondũ wagũra mũgũnda ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka thĩ, ũkawendia appreciate it. Akorwo nĩ kwendia ũkendia, you can make it your home, weherere rent, ona no utigire generation ciaku ire igai. Na kũrĩa mwena wa Mombatha rĩ, nĩ ngoretwo ngĩkwĩra hena project itangĩenda ũhĩtũkĩrĩrwo tondũ niĩ nĩ ndĩmĩonete, nĩ njerete hau ngona harĩa ĩrĩ na ngona the financial benefits ĩngĩkũrehera as an investor. Tũraria ũhoro wa Vipingo Prime, a project ya Optiven ĩrĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, 30 minutes only kuma Mombasa International Airport, na only 4 kilometers from the beach. Akorwo nĩũĩ airstrip ĩtagwo Vipingo Airstrip. Project ĩno is only 5 minutes away from Vipingo Airstrip kana Vipingo Golf Course. Koguo nĩ ũrona kana nĩ ũrecirĩrĩria ona ũngĩgũgũ Vipingo, nĩ ũkuona nĩ area ĩrĩkũ tũraria ũhoro wayo. It's a very prime area. Angĩkorwo wanaigua development ĩtagwo Sultan Palace, project ĩno ĩ hakuhĩ mũno na development ĩyo ĩtagwo Sultan Palace. Mombasa, we are talking of gwaka nyũmba yaku, maybe a retirement home or a holiday home, na rĩrĩa ũtarĩ kuo rĩ uga-convert nyũmba ĩno into Airbnb ĩgakũrehera mbeca. Tondũ nĩ tũĩ gĩcũa-inĩ nĩ kĩgucĩrĩria kĩa big numbers cia atarii na nĩ makoragwo magĩetha handũ ha gũkoma, so you can never go wrong with Airbnb. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ, ngwenda ũhũrĩre Optiven 0790 ũmorie ciũria iria ciothe ũngĩkorwo nacio. Tũrauga a journey, you know, a journey starts with one step. You just take one step kwambĩrĩria rũgendo rwaku into owning a home, and that step is picking your call and calling Optiven nĩgetha you find out more about this project ya Vipingo Prime. Na angĩkorwo nĩ ũgũrĩte wĩna kea, good, very good, tugaku encourage na tugakuhũrĩra rũhĩ because you've done a right thing. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, kĩa kiu gĩaku ndũkareke gĩikare gĩkĩgĩgĩ o rĩrĩa twĩna developer ũngĩgwakĩra kĩa-inĩ kĩu gĩaku. Ona akorwo ndũrĩ na mbeca ciothe, this developer is financing you 70%, we ũka-raise 30%. Mbeca icio wa finance onacio rĩ, nĩ mũkũiguithanĩria ihinda rĩrĩa ũgũtake gũcirĩha in terms of years, na ũrĩrĩhaga mbeca cigana every month. So what you need to do nĩ kĩroto kĩu ũkoragwo nakĩo kĩa nyũmba ĩyo wendaga gwaka, ũgĩtware gwa Promito ũmatarĩrie, then you start the journey of being a customer and owning your own home. Ũhingũre account, ũcorerwo nyũmba ĩyo, wĩkĩrwo bill of quantities, ũheo budget ya nyũmba ĩyo ĩkũhũthĩra mbeca cigana, wone irio
ũtwario kũ raise your deposit, you finance 70%, uheo shafi ciaku. Mbeca icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku thĩinĩ, na nĩkĩo tũrakwĩra Ondokea Rent na Promito marauga nowadays they are not building houses, they're building homes. Namba ya Promito ĩrĩ house screen-inĩ yaku. Tukĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũnyite ũgeni Annie Wanjikũ, nĩndĩrenda gũgwĩta for a special safari, na mũno tũgĩkũngũĩra Mother's Day, Mama's Edition. Tũgakorwo tũgĩtwara our women, our mothers, our women. No ti kuga thabarĩ ĩno nĩ restricted to women only. Tũrauga no ũrĩhĩre mamu wanyu, no ũrĩhĩre mũtumia waku na ciana ciaku, onawe wĩho ũthiĩ. We go and celebrate mothers and women, tondu mweri ucio wetano ri tugakorwo tugikungwira Mother's Day. Thabarĩ ĩno nĩ ya gũthiĩ Mombatha. It's a 4-day journey and 3 nights. Na tugakorwo tugithie Mombatha. We will stay in a 5-star hotel, you can be sure of that. Tugathi na ndege ya KQ kwenda na kurudi. Tugakorwo tukiria meals ciothe, that is breakfast, lunch and dinner, and snacking in between. Na nitugagĩa na excursions ta gũcera Hala Park, kuhũthĩra hotel facilities, the swimming pool, transfers cia kuma airport to the hotel, hotel back to the airport. Ciothe she included thĩinĩ wa package ĩyo ũrona screen-inĩ yaku, na package itũ ĩrambia from 58,990. Tugathi mweri 29th of May to 1st of June. 29th of May to 1st of June kuria mwena wa Mombasa. Please join us. We ujiraga ni ukwenda tushemanie. Let us go and have that coffee, that ice cream in Mombasa tugitere tangaga. Na baya Bountiful Safaris aria turathie nayo nao iri house screen-inĩ yaku. Please call and book your slot. Now, jitikiria nyite ugeni Annie Wanjikũ. Karibu sana Annie. Asante. Na thengio muno ni guthie na mbere na gwitikira kugayana na ithuĩ rugano rwaku. I hope you're well. Yes. Haria hangi twari hari na inegene muno koguo muthi ndauga reke tuke studio cia metha ya Kagoni. Though ni ndendaga kuonia mwiroreri site ĩyo imwe ya iria cirakwo ni Promito. So karibu sana Annie. Asante. Ni twambĩrĩirie rugendo nawe. No gĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩaku kĩa mbere. No ũrĩa gĩathire. No ũrĩa wahũragwo. Kairĩtu mathĩna marĩa ũkirĩrĩirie. At all ni wajiri wahikite na 19. Iko imefika 19. Aiko imefika 19. Na nginyagia ũrĩa waumire. No gĩtwĩra ndũnarugamĩra hau. Ni wahika rĩa kerĩ. Ndiakuire ngoro. Ndwakuire ngoro. Kĩhiko gĩa kerĩ rĩ gĩoka atĩa? No kĩhika wĩna kana kamwe rĩu? Ndĩna kana gakahĩ kamwe. So ũrĩa ndakwĩrire twacemanirie through kuri sister yake. Sister yake arĩ mũrata wakwa. Sister ya mũthuri ũyũ gũkorwo arĩ wa kerĩ. Now the second husband. Rĩu process-inĩ ĩyo ndakwĩraga heire lift niho ire namba. So nĩ twaragia nake through thimũ-inĩ tondũ ndarĩ wĩra wa nyũmba. Na rĩu ndambĩti kumaga off ya Sunday. Ũguo nĩ twacemanagia nake na tũgathiĩ nginya gwa sister yake. Ũguo nĩ agũkũhũrĩra agakwĩra wathi ofu tucemanie. We nĩ wambĩrĩria kuona nĩ tu signs twa ũrata tu hena ũndũ ũngĩ? Harĩa ndambĩrĩirie rĩ nĩ ambiri kũhe tũrũgano twake na ningĩ ngĩmũhe tu previous twakwa twa kĩhiko kĩa mbere. Na akiambi kũnjĩra ndangĩhũra mũtumia. Yani ndeto njega tu story twega. Rĩu nĩho ambiri kũhingũka ngoro. We nĩ ahikanĩtie mbere ĩyo? Ndahikanĩtie ngĩigua. No rĩrĩa hikirie rĩ na ndiũĩ kana nĩ mikosi ngoragwo nayo rĩ ndambiri kũhũrwo nĩ mũirĩtu. Mũirĩtu akĩnjĩra nĩ marĩ mwana. Mũirĩtu ũcio nĩkuo numaga no augage nĩ marĩ mwana, no wori mwanake akauga nĩ kũmũigĩrĩra. So ndiiguĩte kĩhiko na andũ ao. Okay. So hĩndĩ ĩno arareke tũcoke thutha hanini. Hĩndĩ ĩno arakũhũrĩra thimũ Sunday off yaku rĩ mwambia kũhingũkanĩra rĩ. So nĩ kwĩrana mweranĩre nĩ tũhikanie kana wekũrire gwake atĩa? Kĩrekaga rĩ at that time ya process ya kwari na thimũ nĩ ahũragĩra mũno ũndũ itarĩ ndahũrĩrwo thimũ. Nĩ tũkwario na mathaa through thimũ-inĩ ndĩ wĩra-inĩ. So twĩ process-inĩ ĩyo ya kwaragia na thimũ anjĩra tũcemanie rĩ
uguo twaragi nio kiria kinjira ni aranyenda no ende tukorwo ina relationship no ni ndamwira ndingihota ndina kana ndire ndahitha twana twakwa ndina kana na kena mami tugicagi na nini ndimateithagia so na uria ndirahuragwo ri ndirona ta ingihika so ni anjaririe na aki walk that tutiendete for more than a month uhoro uyu wothe turaria ni wa kindu mwe ni wiki ciganona ati so riu ndagitikira gukorwo nake ri in the process riu ya kumitaga Sunday nikapata ball bila kujua na ni mwenye ndiamenyaga so ni kurwara ndarwarite ngirio ni mutwe muno for a whole week twacemani Sunday ngimwira na kidwara thibitari ona ndwarire private ndathi ngikimera ndiraigwa magikiuga mathime majira mathime ndandaregire ngimera ndire tondu na ndingenda kuigua tondu winayo ni tondu ndiendaga mwana ungi muturire-ini wakwa na riu ri tondu urauga ndukwenda guthimwo ri ukiuyu uria wikite ucio ndagutha meciria makwa Kagoni tondu ndionaga ta ingigia mwana ungi onani tondu gaka ka mbere njoke thutha hanini ri ndakageire through pressure he muiritu twaikana ke broti imwe matiagia ciana for so many years riu ngina ndiraririkana ndathia kuri ndagitari mundu utaragia mwana hanaga atia nigetha amenye kana ungie mwana so ni kugia first born ilikuwa over pressure no dio maundu ma family ndi muiritu so ndiona ta ingigia mwana ungi na ndiendete alafu ndoi wera Ngai ndikwenda mwana ndigukuhe no uthi wiki uria wothe ukwenda no tondu ni urakite kimahoya ri so twathimwo ni makinjariria bio makinjara to nginya ukorwo na nda no tuguthime tumenye thina wiha mathima ni manjirire tondu ugire mbu wina nda ukiuga ugithanda rubu tondu atigetwo nja no gukokire ihenya akingira thini riu tukirwo ye agikena so ndarigagwo uyu arakenia ki agikena makinjariri ngitikira riu ndathire ngithi tukiari na mutumia ucio nake akihe rutha ona ndikumwira ndina nda uyu wakwandikite na hindi yo ni ndenda kuinuka bado ni undu wa kana gaka gakwa gukarura ki so ni aheire rutha na he rutha hau niho ndahikiire atia kendige ku ni nderire mwanake nie riu ni ndatiga wira ni anjirite ungikenda gutiga wira iwe hurira thimu ngugire koguo ni ndeka ati ndatiga wira ndagereire saruni ni njoho njwiri ni Kagoni nyendete njwiri muno alafu riu haria ndari saruni ni ngimwita tondu haria ndandikitwo ri ndahikite ruiro the first marriage koguo within haria ndandikitwo ri hatiari haraihu na saruni na hatiari haraihu na hari karaga so ndarikio ngimwira ngire na gikingira tukikiambi maisa hindi no uri ungi wa mbere riu ona mutiaragia ni ariganire ucio na ndaumire ahurire ndiakwira ndauma gwake ni afuatanithirie atumia atatu after 3 days tondu ni ona nona riu ndakihikorwo ino ndiricemana na aria twaikaraga nao nio mahea story mwambiriria guikarania na kanda ino maisha mahana atia topi guikara ri ilikuwa ikuwa poa kwa sababu ni mundu ndakorethi no ari broker wa migunda then ni mundu ranywa bangi na mundu ranywa njohi ni woe ni anywaga bangi mbere ndio no njohi ni ndoi no na njohi ici ni ici cia raha cizi za kukunywa una ta ici utangienda unaona kama hizi za wine and spirit hizo icio ni nona tutiendetire muno koguo ni ndamenyire gwake maundu maingi wamenyera uingirite riu so ni twambiri maisha riu nona ndakihika na nda no nginya tuthi thabari ya nda maita maingi aheng'eraga thibitari utuku niki ngukwira ati ni kuhota kuga twathi maundu maya ma kihiko ri ngahuma githuri ngahingana ngina akandwara itekuigua thibitari
nyakinyire handu agikanio. Kanyo ukomaga nawe? Hindi yo nda yaku ni ya mieri igana? Kuma mieri 3 na hau. Ndagitari arauga niki? Thina niki? No ni mundu mutungu, ni mundu ina mwiri. Tondu ndagitari anake ukire ni uguo. Hena ciuria ngwenda kuria no riu ni irariga uria cikurika kamera-ini. No riu ri kuhuma ri na utungu wake ri ni ndirarigwo haria ciroka. Cirenganira. Ai ngemenya. Kaya guitaga. Ina normal way. No ugekora ni uhinganire. No utwario thibitari? No andwaria thibitari ngahingurwo kundu ona ekure mandu moma maruci. Asa we. Akerwo ya taxi thima maruci. Sio drama kama video kama drama. Anake ni muiga. Tondu mandwaraga na brother yake in-law. Mana gutwara ta maita maigana? Mandwarangite Kagoni. Matingiaga matano uguo. Na mona makiria yani ni mandwarangite. Kwi hindi mungionanire na wage gukorwo na thina? Kana ni hindi ciothe muonana ni thina? Kuma ndina ihu. Ni kuma ndamuhikira. No mbere yo gutiari thina? Gutiari thina. Na ndagitari auga ni uritu? Ona muona mwirire. Kai wewe waigathaga atia? Arabu ndeka nini? By the mwiri wakwa unenehaga ndagia mwana. No that take time ucokaga wakana. So ni mamu ona mamwirire ni wait kumurora. So aganio kiria gitiga nyakanirio. Nyatigire. So ondikarire nake muno. Tondu maisha ni yekiria atiriri makiambi guikaraga na brother yake. Alafu ni ndari na murata wari bia makijira ndimukombe bia ni magacoki no ndamarora ri na muturire uria turaikara wa kuhustle girega. So I remember agitiga kuheaga bia cia irio hindi ndiukite na mwana uyu first born no rio nanda so ni ndaregire riu akiambi ngina kunyimaga irio ni bia tharau we nanda. Alafu mena brother no yake mani discuss ri ugakora niguo na matarahe irio ni okaga kamuoya magathie handu so ntashinda hivyo nginoga. Alafu ndanoga ri ona itambete kuma ri ni ngwira sister yake atiriri ni atingika ni ndute ndeno na ni nenehire fiu. Tondu riu ni kurigwa atiriri ndina nda njire ndoni uguo ndina nda na kioyo ri ni ambi matharau ngurora kihiko kia mbere ri ithe thima ni watutariirie uria ari anyititwo koguo ucio nda yake ndingiuga ali ni violence ata kidogo. Ucio ahurire twi kihiko-ine itari na nda. Haya riu ri uyu ni aragutiga? Ona ni ndegutiga irio na ndagutiga irio tondu kuma ndarega ni atigire kuruta na tondu ni oka na brother yake ri maikarage nake brother in law ri muraikara nyumba igana atia? Ngethi tuikaraga single no brother in law agoka kuria kuo tondu ikaraga iguru bitu. Alafu riu tuikaikara ri tugithamira ki double. Riu okaga tukaria na ni mararia kiki hau niho tumathara twambagia ndarega gukomba bia iria. So ni ndoriri sister yake ndamuria kindu makwenda gitari fulani ona ndore igana ri ni angiandutire by the way. Riu atumo urenda kuruta nda? Na iko apo 4 months. Apo 4 ndathie ri kwi ndagitari ucio ndatumirwo ri ngimwira ndire bia no handi na touch akirega akijira ehe thimu ino no uthi gwi borithi uge ni urairwo thimu kimwira madingiuga kijira korwo uma na bia fulani ri no guko ino yaku ni ku risk ni nene to ni roneka ntungiathi at least ono ko turare room imwe nawe ndaregi kuika atia ngiruta. No riu ni ndakihonokirio ni kwaga mbeca to ni aregire thimu na akiaririo ni murata ucio wakwa.
Akirondo ndagakurute. Ehe, ucio ntie undumire. Ucio na nie undumire. Akirega akiuga thimu ndagitikira tondu no ho ingirutwo ikorwo sawa ri. Njoke thijuge ndireirwo thimu ri, so hasara ni kwake. So ni arega marihi ma thimu. Na twari na sister yake arega njira thi gwake. Anjira Panadol ni irutaga. Koguo tukugura Panadol 12 o pay mwendere igiri. So pay 12 unywe. Ndathi gwake na twanyua atoma kana gake nduka. Mwagura Panadol 12 na wanyua. Na ndanyua na ndabi kumurugira cabaci nigetha ikorwo cia ruta wira. Riu na twakinya kindu themo ndabi ciathi guthira ri akingimuraniria hamwe. Ukoya mayo kanyua. Okay, ndungicota guciki ciothe uraruta igiri. So yakinya handu ngimura ndabi kuigwa itari na hinya. Ngwe etire muthuri. Akimwira oka ugire ongi agire riu muthuri waku riu. Na agira tondu ni ari na nduthi no na 26 uraingira na ku thiini na ithui twaikaraga Rwai place inaitwa Githunguri. So agira ri tugikinya by the time turakinya nyumba ri ngiambi gutahika thakame. Ndabi gutahika thakame akindora thibitari o iria no kai ndagitari ma ndiga ni the tumakuaga urimu kani o matukuaga urimu. Ndagitari manjuri ni kindeire ni ndamerire ni ndengu. Makinjira ndengu icio no ndina answers nicio ciathi ciatuma kironda kia answers kia bikuruta thakame. No we ni uwe ni Panadol. No ni njui no na ndongiuga. No ni riu jetereire magic scan manjire ciana ni ikuire macirute. No ni njui ni mwana ti ciana. So ni makiheire dawa na mahe dawa ndacoka muci ndacinyuire ciothe hamwe na ngiongerera ngina iria ngaguraga ironda kanua juu staki watoto. Na riu haha ni ndirenda korwo matikuma tukue nao mami tu ndangiona hathara ya gutigirwo kana kamwe. So ni ngucinyua ciothe iria wahe thibitari at the same time. Na nyambire kuigua urufio fio na ngikira mwana ke uyu riu ndona ndirakuona ndandirauma ri ngimwira ndwara stage ni thi kwa auntie yakwa. I used to love my aunt. Ndwara thi kwa auntie yakwa akigurira chipo ni arona fiu ndi murwaru ona ni aranjira ndigathi no ndarona uria uranjira ndigathi ni aranyima irio na akona tumatharau na ndathi ndaikaikara kwa auntie ndacoka kwa mwanake uyu. Hindi no we kwa yo aunt mwanake uyu ni arakwariria. Ona dinacoka ona ndahuragira thimu. Ndakuhuragira thimu. Ni auntie yakwa atwira na njethe wira wa nyumba. Na nderio mwiri ndinauma. So hindi yo ndironeka. No na ndagitari akiuga ni ironeka no na ye ni ndagitari no mundu no muno hinya akumenye wina nda. So ni andwarire handu bureau-ini ha shoshogi agikeji na ndona handu ha guthie ri twikaranga ndambiri kuona tumaembe ngiambi gutugura o hau bureau-ini ni the same day. So thiete kugira mutumia ucio wa bureau akinjuri na hauna mimba. Kimwira ai nikiwa nimetoa wapi? Ngemwira unajua mimi nimefanyiwa CS so tumbo za CS hazirudingi haraka na akijitikia. So riria onyoneire kundu na tugithie nake ni hizi side za coach Korogosho huko ntugithi. No mutumia ucio urathi kunyandika ntara sense akadora no mutumia to ndi mwiri akimwira na ni akuhuti no ndeku Ngai ni ahithagirira andu rimwe. So akimwira isi mimba hii ni tumbo ya CS na ni ngikiona wira niringangana no niriatumaga ngome si kama the first pregnant. So niriatuma ngome muno no at least ndarutaga wira by the time ndarutaga wira ni ndokire nginoga kuaga ina mieri iri na gucoka ku ni ndamuringiririe gucoka kwa mwanake no kumuhurira thimu reke njoke ekaga atiriri ta riu Sunday ndiakona off sana ndathi yakwa auntie yakwa niguo tugathi kanitha yao. Sunday imwe ni ugukora ndireringiriri guthiku kwa mwanake. Ni ukumukora na mundu hihi? Asha ucio ndikumukora na mundu tondu before thiete wira ucio ri
brother yake ni ambite guikara ku na thu tugathi riu brother yake real ni ambite guikaraga ku na ithu tugathi guikara na ciana cia brother ucio tondu mutumia ari wira na brother ni ethagwo ni thigari so nigetha ngamurorere ciana tugithi gwake nake agiuka kwihitha gwitu so nona riu riria twacokire ri ni ndokire atia ni ndothire wira nake mwanake ni mathia kurora ciana na kuria rimwe ni makomaga na ku so ni riria ndanogire ni nderingiririe gucoka gwake tweka ati ni ndiratwara ku mwana ni uri wekwo scan gukamenyeka ti mwana ni ciana ni njuga ni Ngai tondu uria nderiragiri scan ya mbere tondu ndekitwo maiki scan ya mbere ni ndendete ino ndiendire no ni nyonaga ni Ngai tondu either ngiarware depression ama ni jiwe wamenya ni mahatha tondu ni ndathi kwa aunti yakwa ri ni ndamuragi mwana ndakomaga aturaga ithako aunti yakwa out of jokes Kagoni ni akunjira we tinda hau no kuete mahatha lakini ya hayuko serious yeye alikuwa ananiambia out of zero niko joke ngamwira ni no ngiagira ciana mamarusi ngamwira ni ingithijirwo nto mahatha ingitigo mwe no nona ni ndari out of jokes to ndire ndenda mahatha na ndire ndamona ni aria gadmaya ijai cross into my mind na ndire ndenda tuiretu muturire-ini wakwa wothe ndire ndiumite nyendete twana twa tuiretu so nikio njugaga scan ino ni Ngai utendire njiko ndugekwo ukiaga hamu fiu ona ndieciririe ona hani ona ndeigirite mind-ini yakwa aikuwa ingia kwa mind yangu ona ne Ngai tondu ona guthi kugia ciana icio uria mundu atumagwo scan umenye aikarite atia ndiatumirwo atiriri hindi no wecokia riu arimwo ni wira wecokia ri ni agugutiriti wegega ni agugutigira irio hihi hindi yo bado ndamukora na tumathina no ndegukora na matharau ni ngumukora na tumathina tondu akuwa na boda na ni mundu wa broker arafu ni mundu wa toro so ndangiukira tene athiaga kuwe ni mureke arikie toro wake hindi yo ni ndoya kana gaku gaka kangi mwambia guikara nako gwake so ikirio na ri baba ni akorwa rwara baba me separated na mamu wao no baba ikaraga hakuhe na ithui koguo ona muture nguruga na ndwarire baba wao arafu iri ciatigara hari ngamahiuheri kiroko na mwana wako na baba wao so maita maingi ndatindagira uguo no ni go make sure na gacukari gatigara nguruga turugi gikombe kimwe magayane na mwana wakwa ndwarire baba wao na mwana wakwa so na process ni ndugukihoera kihiko giaku Ngai ahingura mirango migunda ya bikuguru mwana kia bikona bia matharau ni mathirire ndacoka no ni nderingiririe gucoka so yakinya handu nguheo mwana ni ndakwirie ni aya ndiwe ruo rwa kugia mwana no ni ndaiguire kaundu na gikota kiria ndarutite kia mwana wa mbere so oria mwiranaga na itheru to hato mikanda twagukahuragira twana tutunguo akana nguo haria turianikaga tondu ni ona gikomba ndathire kugura nguo ya mwana umwe so ni muthenya ucio tuki make jokes ya gwikira mukanda no guo ndathire thibitari na ndagitari mathimona ndi wa CS so matietereire no kahiu ndatumirwo thieta ni ndathithieta tuthia tutari nguo hegi kwa twikagirwo no waingira ri ukirwo kirute so ndarutire handu tahania no ndagitari ni anjurithi we mama uko na watoto wangapi kwa tumbo ngimera niko na mmoja ndagitari niguo arakuria aranjuririe hana ndiri oku kunyona ndugamite ni anjurithi ni ona ici ni ciana igiri hari we no we ndui ni ndiui tondu hivyo ni ndamwira niko na mtoto mmoja ajuri ulifanyiwa scan ndamwira hapana ajira sawa uria tuki okay mtoto wa kwanza I was treated well digirigitha na second one so ni gigithi gikomera riri nikafanyiwa mambo yenye mtu fanyiwa kinagiro haria marutire mwana ni mapacha stress ya biri hau na matari mararutaga keri ati so
maruta makirehe wa mbere huyu ni nani, ngomera ni msichana, no nimeona ndasheji huyu mwingine ni nani, ni msichana lakini mtoto mmoja si wangu, msinipe mtoto wa wenyewe. Haya niguo wambiriria kuuga. Msinipe mtoto wa wenyewe, mmoja si wangu, mmoja si wangu. Hari na ndiwe kana ndagitari kana ni nurse nyajariri ndaregete pio ngina kwa ngiti mwana akijariria kwanza nani aje he ungi wauga shauri yako utaenda kuambia bwana mmoja ni wanani ama unaogopa bwana atakukataa. So ni majariri ono ruria ndarega kumongithia kimongithia ni wa mahe maritwa kana bado ona ndire nyarafu ni nona ona ntohe ni ndakiriria andu ingi ihinda riu ni kunjira no gaka ni kairetu. So ndire no ni ndamenyaga tondu kahi gaka gakwa getagwo Brandon ire kau no ndigite Brighton. So ndamona ikwa raisi tondu mage yo yani ona ndure na gikeno wa mona ya unorarigwo kana no neane umwe ona ndirenda kumanyita ndirenda pio utwarirwo no thibitari ni andwarire ni andwarire no tondu kwari utuko nona ni mainukaga kai muthenya ucio so ni twokire ngirutwo thieta no utuko ucio wari wa ndwari mwego na hanini tondu he indo mambite kwaga ugakora he ndagitari urauga taroraga gakikau gatikaingirenda tugatumire nda he indo mathire kugura nja wa thibitari arafu ni ndagitari ucio wari kunijui kani wari na make ekirite kabiti ka gikuo kaka rwimbo gage gatire na rwimbo unasikia tu kabiti ka kifo kabisa lakini nilikaa before nishonwe ni unaona hihono iraingira tondu ndainainire muno ni manjikagirira ngina hita pio. So ni ndiatwarirwo kirathi no ndagire kamwe na 2.3 na kamwe 2.7 no na thibitari mutiamba gwitio maritwa mandikagwo ritwa ria mami ona ndingiririkana ndamaciarire madagika ndacigana to sikushindanilia nitwakiumire thibitari kama kawaida ni acio ni mandorire wega muthuri ucio ni andorire wega pio tondu kiringia mwitiri ni arehaga so tugiikara thiku cia kuma no thibitari minoga we akora ni tumahathari thibitari akubehave atia ni egukena fio ni egukena na ona ni mami wona sister yake tondu tumahathaji kwa ndungi tutwithani so ni ndioi alafu gitanda kiria twashiaga mahatha matheri kou okay tukomaga ingi kou we no tukiria munyaka twina mutumio ungi tondu yari na tumahatha twiri na ni twiri so tuka squeeze ngina muthenya wa gukiuma muthenya wa gukiuma ni akingirire ucio akudelay uyo pesa sasa iko sawa tukiinuka na ni egukiyuheri wega tondu ngina amamoka ari na anti yakwa ni manjira kaindukana hitiri uyu ni megukora akihura nguo athambi indo na magikora akihura nguo ni arugire twana twarira utuko ni egukira kundeithiriria no he mahathani he Ngai ni aheaga itonga mahatha niki he mundu ko afford ngina moiretu ati no akunyitire ona ndagike mokome tondu ngikoma arafu ndari na thina ni mongaga nyondo imwe o eri kuguo no metani ciakwa ni iria cia kugucia so imwe yauma mamenye imwe ni yauma matinging'ang'ana neno ingi ona first born gwekire so mongire nyondo imothe ana so tukiona ni iria riakwa ri I make so within I think 3 months niguo twambiri kugura ria ng'ombe nitwambire kugura nani mbere no makinyi 3 months tukiambi kugura ria ng'ombe na ni aragura ona nane ekugira wega muno na ndara complain ona clinic egutwara wega muno he was the best ndiye ndaigua mutumia ugite uguo haha
So ni ahiuheri wega ndiakwira kundu mami tumuga ndukana hitiri mundu uyu ni mwega muno ona andu a buroti ni mamakaga tondu ekuhurira hau nja no tukuo twa ciana na ciana ekugira tumuguka twake akiati na mwana uyu ungi waku ahika nake ri makuriritie atia wega fiu tondu nona ndakagira ntiko ndakwira ndauma wira wa nyumba niguo ndacoka ndakagira so kutoka hapo akututesa na kutunyima chakula so twagiikara ngina twathama hau twathama mamitu ni okire agituthamithi before tuthamite ni anjiraga njethe baba itu mamu wanyu muthuri wethe arafu ni mmetikitie atiriri muciari ni akuheaga Ngai kana muciari atakurerete acoke akuona we mugima ni aguteithagia so ni ahea ngina fea tondu ni igwa ngina baba itu arutaga wira muthurwa ahe fea ndathia kwa anti yakwa ndamenya mieri iria yothe njikarite nyumba ri nenda he fea na auga ni agutigwo na ciana so ni ndathia kwa anti yakwa na ngathi ngamwira kanja riu ri uthio mwethe thaici na ni uwi hari ari ona ni njui ti guthi muthuru wa kuria ng'ania tondu ni oikaine no he muthenya ndathire ngiro ni athamire ni Ngai ni amurathimire akiuma tondu endagi tu CD back 10 Ngai ni amurathimire so no akwa place fulani ngina kihe namba no ndikwamba kumihura ona ndikwamba kumune mamu wanyu hindi yo niyo ni uri na baba wanyu so ona ukakumenyera haha anti amenyera so riri twathama mama oka gututhamithia ri oria mam kana ni turi tuonana na baba itu tuigana uguo akimwira aca kana ni thia kumwetha riu ndindi uria mayeranire uria mami twamucokeirie so mami tu ni mokire magithi the following day utuko niho haro ya mbiri ni ndi toro na tumahatha twakwa tondu kuria twikarire almost mieri iri koguo guku turi ageni twina mweri wa gatatu kuma ndagia ciana so na turi ageni athiku tondu riu kuria tuma double twathia tuki upgradeaga tondu tuma single twathi double riu twi one bedroom riu twamutigire akiona TV agicikisha muguka so ni uria ugikomaga no kerigwo ndaiguire riu ndigukometio riu ndaiguire ngucanitio ndithi ugwithitio thi kuma urire-ini akiambi kuhura maruhi ndakwira thi ugethe baba wanyu thiaga ku no nona ni mundu munene ni eritwa ena mwiri ni mundu athiaga gym ni mundu anerwo ni gangster na koro gangster so bareri arahura ti ya mutumia na muthuri arahura bara ya arume ya gangster kwanza akoja ngudi agakugutha yothio makofi kwanza ni endete kugutha mundu hivi agacoka riu ucio tondu ena hinya ni ekunginya githuri riu ni amenyete hindi yo ndina kiri asthma ni tukire kumenya nikio athiana nie akahengeri thibitari ndina nda so ni ekunginya githuri na nginye maguru ambi kuhura ngudi cia nda nderera thijirwo ira ciana igiri Kai Ngai ni ohagire athuri amwe tondu ndina kahi na ndioi rucio rwako so angaririo ihura githuri gikuhuma ri ona ndigutumuka na ndire ndatumuka mahura macio mothe ndire ndatumuka no ihura icio ni itumite ngoro na thina wa mugongo so process ni ya kuhura ni onire ndahuma it's like naenda sasa agitigana nani na ekundiga buro-ini ni tairo-ini afu nona akuguthaniri ngina uriri-ini utari ready riu twana ni undu waini na hindi urauga mbuwi ma andu Ngai nikio riria andu waigua ni meyuraga kana ni moragirwo ni athuri ucoke wigwe ni cine makiuga I wish angesema nduru unachokanga hata wewe makoragwo maiguite okiuga na matingioka ni matiokire na turi ageni ti ati ni mekuga ni undu mana menyera turi ageni na broti ni ona ni njeru so tuigira broti yarikio gwakwo no ina andu ni akihura igwa ni ariki ni atiganire nani ngigicokera toro riu wahurwo tondu gwatuika nduthiaga gucerera
gwetha babaito arafu ni ugaga babaito kiria kaheri tondu ni akaga na kukamuru ri niguo ndimuongerere ari kigwaka oya atia babanyu gwe kindu ni ukamuona na gwe kindu agakuhe na gwe kindu akahe ona kana ni agagwitikira acio ni andu aria metikiti babanyu no nginya ngina gutigire igai ni waruruga ruru rwitu ni wanyahururu onake ota wa mbere na wina nduhiriro cia nyahururu nyahururu ni thakame ana babaito no nyahururu tongoro ni thakame thakame wina nduhiriro muno kundu kuu so haro yo ya mbere yagethira arafu aga ni ndamenyerete haro kuma ihika ria mbere njoke thutha hanini haha dauma kwa the first husband ri arafu ndathie wira December yakinya ndainuka gicagire he handu anti yakwa tocongore-inire nake no nie munyambia he ndatwarite arata kwa kugetha to tutire twagetha ngimatwara kugetha arafu ni uria ndarikio ndikairitu ri so haha okanjira atire na Wanjiku we nduri urataha mai make sure ni watahama ndamwira anti tondu ndi munogu ri rucio no nginya ngataha akinjira na twatigana na anjira mai maria mekuwe ndikahuthire na nie ndethiira ngithi murata wakwa ni anjirite njwire yo yaku ni njuru ukanguhe chemical wiki atia hindi yo ni ndambite kwenja tondu nona kuria ni ndahuritwo ngenja njwire so anti ndacoka ni ngihaka chemical bedroom ya cucu ni wardrobe na i hakuhi na murango uria mundu winjara kuona sitting room arakuona so de bedroom ngihaka chemical ngirora gicicio-ini anti akwa ni kunjira atiriri na Wanjiku wahu mena mamito hu to mamito ni murwaru na kana gakwa na kana gake ate ajira Wanjiku na wona wahuthira mai makwa gukugutha ngimwira anti reke ngwire bare ria huritwo thaicio na mamito angihuti ingimutandika wega ni ndire anga guthima ngimwira anti wahuti na ndoi maria ndirahuragwo wahutia no gukuhura arafu ni first born ya mamangu na ni ari mwiri na ni etwetigirite muno so ni arigirwo kurigana na uria twamwitigirite ri wahota atia kumucokeria ndahota atia kumucokeria no ramwira ni ukumuhura kwanza ona ndamwira ona mamito ucio arohura thaici no kumuhura ingimuhura ni huritwo bara ngaigania riu akiona tari ni endire kuona uria ingika so ni okire kuhura athi kungutha ni mimi nasema ni God aliingia ndani yangu athi kuhura ri ngimuikio riri-ini arafu ndiramuikia agaikara thi ti kugwa okira kungutha ngamuikio riri-ini agaikara thi so ni oire ni athire akioya hii kitu ya gas unaekereanga sufuria kwa gas aguthe nayo ngikorwo ndanyita mwena uyu arafu hagikorwo na kahiu ngimwira anti reke nyamu ino kana nguthece ni arenda ku make sure kana no njike uria hothe ndirauga riu ngithi kumuoni no ndiare ndimuthece no ndiramenya by the time arona ngiko ni ekure akirekia so hau niho twambiri kuhana ta turacoka ni to ni anjirire uma guko ti kwanyu ke so na ningi mwira mere yari yako no ni tikumuruma no ndamwirire ma tondu na mamito ni muira so ni the following day ndacokete wira ndietereire thiku iria ndahetwo ikinye ni ngigicoka so ni harore ndanaheo ndiona ta mundu ngi angihutia na riu ri ni wa kuku wahika gwa keriri ni wahurwo haro iria watutariria riu iyo yari come and see ucio ndari wa the first husband ndari ahurwo go ndari ahurwo go na tondu ana ndemanga ucio ndari ahurwo go ndahurio muthenya ucio tondu ndahurio more than 2 hours hau ukihuragwo ngiugaga mbuna ciana ikiriraga kwanza kahe na hindi ode kwamba kuhutika hinda kahuria na muthenya ucio toto tonini ni turarira ni inegene tutirarira ni kuona ni tonini mieri 3 tutiramenya undu so ni okire kahe ni karona ukihurwo ni karona hindi yo ge 2 years and a half 2 years hau uguo ngatiri kana kinyenda half so ni agetikanire nani tugigikoma twakoma ntuokirire kama kawaida ciana ni kuhorera tona riu ti okay hau thaicio ndangiguteithia niwe umenye uria ukumanya na ciana ciaku utuku mugima kamwe gakionga ndugikanyitete ogaka kagiuga kainainagia so gaka kagi ni wakiro gakome gakoma no ni kararira so hivyo ndio life iliendelea
ikaendelea no ndenda ngoro na murata kiroko kirari ne gwika uria mekaga sori ni saitani ndireyoe afaragu ngekagonire kenjiri atumia muthuri ona arakwira ati ona ndanamenya uria arekaga kana ndanamenya arakuguthire niki oetu uria arekire ngai atumia ni njo tutire perfect. We are not all perfect, but kwanza ndamuri ngai waku me wale wa uhure ta kihiko kia mbere ndamuriri na ni wamuhete story cio ria wahuragwo kwanza ndamuheaga wega muno kai ndamuhea wega muno so ni akihoya muhera na twenderea na muturire so ni gucokereria gukuna in fact ni ekwambire gutuhingira nyumba twana twakwa twathi almost miaka 3 na maguru ni kwaga riwa ati to agutiga kuhingira nyumba hindi yo ni ambire ta wiki uguo na ndarenda ume so ni after riki gukituhingira ona ni wega ri mundu uyu bia cia biku ingira kagoni ni ambi gutugurira kiria mutu bundles wa ngima wa safari nuthu bundle maguta na kamutungi sukari ndegukigura wega hotels iguragwo icio riu no auga ndekumuhe irio ndegũkĩmuhe so atiga gutuhingira tuhingurira kufunga sana back iyo time agathi agatiga hinga murango na kufuri mugatinda nyumba na twana twakwa na hindi yo utare ndumaga nona ndi muciri koguo ona mbia iria cia nyumba ri ndire iria ndaruta nacio wira andi kuria ndacihira kana mami to ndateitha ndi hau ndingiritikana so nona ni arakigura indo guo arafu ni ndamenyana he mutumia wari neighbor yakwa ari single ali mother of 2 single so ni tugaragia nake okamenya ni ndirari na mutumia single ngono bo athuire atumia single riu ni hehe athuire single mother tondu riria amenyire ni njaragi nake iyo ndahurirwo haro kagoni ahurire haro ngina guku ni ndiarama ya tuhiu aragutheca natuo guku ciero riu athi akumakia uria ni ndahurire muno akanjira unajua naenda kukua riu maybe in the process ya kuigita ri ya kukazana na yeye niko na alama 2 aguthecete niko na visu zake nie ingekuoni unaona hizi mkono zangu sisi kona dent mingi ni visu tondu akuhura coke agire kahiu so process ino ya kugania mutumia ucio ni ahurire muno alafu auga ndegutuhe irio tutikire na mutu bundles ithwe twaruga mandathi hitutu no itokuonga turonga so ithwe twaruga mandathi na mwana tukanywa na turungi mandathi matuboa tukatheruki mucere mucere wa tuboa tukaruga mutu wa ngima twarugaga wi curu ngina haria sukari ugathirira riu ngina haria kenda gutuhe irio tondu ciathirania kugura ingi ukugura kwa waru nduri mbia rimwe ona ni ugire mutikuma na mutikuma nduri mbia mundu ni okaga agatara family planning ukarigwo atiriri easy dawa za family planning easy ukarigwo uri muciaire ona nduya ndugukumwathamira okaga agacitara aratara niki ionekana ni unyuire wacoka wathiri so he harwa hurire niki twekete tapotige mundu gwitwo anire ketombe turugame hanini tu ngetombe turugame hanini to ni ndina ciuria ta 500 tondu ndungitwika kihiko kia mbere wa hurwo ta ngonia ya kahua uria yaringithanagio uguo kiria kayu ithii gia kayu ucoke uhikere yake wahurwo uguo no kiriririe ndina ciuria nyingi muno reke twambe turugame hanini mwiroreri. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery.
for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained Cabra roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Haya, reke tucoke thiini wa gicunje gitu gia keri. Why are you single? Tunyitete ugeni Ani Wanjiku. Na Ani, ndireyuria atiriri, ni wahurwo kihingo kia mbere na giathira na wauma giki gia keri mundu uri oronete mwega muno ni ambiriria gukuhura wi muciaire kwanza no guthi na mbere na guikara tondu bare icio igiri gutire imwe ndanamba guti gutire hau bara ndambire guti ugire mundu ni anyuaga bangi wamenyire wamenya atia ndahika riu ni mekwambi kunywa na brother eno yake in-law koguo ndamenyeire turi o gacingo riri mwagia ciana ni no riu riria twi kuria cingo na daboli athia kuguciria nja kana na kubara so riri twoka guku na ni ndakena afia kiguci bangi tondu sawa ndage kuhuti riri anyuite bangi ecoba nigwa gukuhura ni ashikisha itagwo gushikisha to ni watu matumenye ritwa riu ona mwana kwa nioi gushikisha ona ngiona mundu ena mugo kauga mamule amenda kushikisha ati ama dadi so ni ashikisha agushi fagi ni amoki I'm very okay ona ndahoya Ngai ndakanage cia fagi nacio agucitie ndagukuhura idage Ngai ona ndika agucitie ona he pastor mwega sawa riria tanyuite niguo kindu kiuru haya riu ni akunywira ta nyumba tondu mwana uyu arakimumenyera aramenyera oro agushikisha ku gushikisha atashikishia bado hapo na kuvuta atavutia kwa nyumba ni agukuonia we kunywa ona akajira guci thiko igiri ngagucia mbere tondu anjirire nataka kukupea bangi nione venye wewe unaweza kuwa naki hindio wina mahatha tunini turonga hindio riu twi 45 months no gicikisha wacikisha ugwika atia gukoma ona yake rio taguo riu ndio etagirira reaction hana atia hari tondu ni agatatu ndaheire so na nijira Ngai ni thegio ndaheire tondu ingia twekire no nyuage ningekuwa wapi so the third war so mwana ni aramuona kigucia bangi nyumba araguci wega biu wega piu na ngina kana kau o hindi ndauma thibitari ni kambite gakora gagathie ku ugia ciana ciranaga ni tucikenjira so nikambite gakora na gakamba kuyo ni auntie yakwa so gagicoka so the third war yotare oguo no na tikaga tondu he turia turiganire no ni iria itakariganirwo iria meja ma world war ndarwara mwana gaka kahika njira atiriri mam nasikia njaa nigukiire no ndi murwaru ndi urire onake toro nasikia njaa ndamwire nda uchukue hiyo maziwa iko hapo kwa sufuria upande kwa stool uchukue kwa gas uweke ukunywe alafu nikisikia nguvu nikuje nikupe leo tarake how 2.5 years 2 years and a half uta ndorakana kau uria kaigana gathigekira muthuri umania nako etereraga yekire akanywa ruhi akera maziwa si yako wewe ni mtoto maziwa ni ya hawa wawili hawa ndio watoto akahura kanywa ruhi na iteke so kauma gakiriraga kitchen gathie ke sitting room kitchen iri tari si sitting room ine itire mirango agathi na gaikara nie ndekira nie na mirimu yakwa reke ndingangane njuki ni ucio ndangiacokeithio ucio nokire warie ni uru so ucio ndangiacokeithio ndokira ndambi kurugana ni ona dinari akinjira
nie ndikurerera mumaraya mwana ni aramaanisha ithe wa kana gaka ndikurerera mumaraya mwana uyu no nginyeke atia athie mwana athie hende yo kwanza arathi gukagutha riu ngakera kuja nyuma yangu atuchape tukiwa wawili tondu riu ni arenda gukahura kwanza ni arakaruma wewe uende utafute baba yako malaya. Unasikia? Uende utafute baba yako malaya. Mimi sitakulea. Unakunywa maziwa ya watoto wangu, wewe ni mtoto. Mimi nilelee watu wakipiga malaya huku nje watoto. Ngemwira tafadhali my friend. Riu uyu ni ukumenya nie watumire menye ruo rwa mwana. Ici ciaku no gutigire no ndingikimutiga. Aigua uguo aheire wo kiroko. Tutari turaria. Ona ciana itiri ironga ria kiroko. Agituhura na mwana no menye riria toimaga irio ri hindi yo rongithi ciana na ruo kiriraga tondu nipo ni irauma ironda ni kwaga kuria irauma ironda piu na arafu he mutumia wali ari MOAP bado ari oni iba yakwa so ndarigicirio ni uyu singo no uyu MOAP ari singo no ndamuthuire ni ndiwe kana wira uri onaga araruta riu akarega kumunyarara so nidarikana he hindi ndamuohiri dirisha-ini ahingite nyumba ngimwira mama fulani ngimuoera mwana wakwa shati iguru tondu alikuwa metan kama watoto wa metagwo atia Turkana uyu aka gakuru to atanite atia ahana Turkana baru nicio ironeka to mutiriaga ndamwira angalie uyu mtoto hutio tu ni Ngai ari muikamba hera mwana thani imwe ya irio riu kuma hindi akira muiretu wake wa wira aruga irio cia kana kau gake akaregaku so atuheaga na thiri so riu bara hindi yo yambia mutumia ucio ni okaga kugirira ni igwa mutumia ucio muno ni eguka kugiria waugambo hindi yo ni mambia guka hindi yo ni mambia guka tondu nona riu ntu akimenyana nake alafu ni ndoragi ngina uyu nderagwo singo ona uyu MOAP kwa nini mnasikia nikichapwa na hamkujangi kuniulizia he uyo na tie tu tondu andu ni maugaga uyo bwana yako kumwangalia tu macho no ya andu afagi ure mahana maitho kumwangalia tu macho yeye mwenyewe unaogopa uyo tunamuogopa sana riu riri okire athi kumwariria na ni araigua ri riu ni okaga kumwariria alafu muthuri ucio ni aria mangiaririka undu ri enye unaona yeye ako sawa wewe ndio mbaya yakinyete handu andu moka kunjuri ngamera yenye tu atawaambia ni ukweli tondu ahenanagi na gutiri unginjitiki kagoni yakinyete handu ndingira mundu nyona mamito magikambi kunjitiki tondu ni ndu wa biceria monire ya kuhiukirio ni atomire ngauga gutiri hindi ngetetera muturire ngutura gutiri hindi ngetetera enda guka majori nini meenda ngumera yenye amesema ni ukweli to guti mundu witikagia horo waku akituhura na athie hindi yo ningeire arata bado hindi abotige hindi no kiroko wa mwira no ukumutigira icio ciake uthie no uyu arauga aende akatafute baba yake atiga kuhura haro na tira ndakamukore ni atiga kuhura haro haro njuru ni ahurete makofi ucio ni wa makofi magudio uthio I make sure tu amepiga kabisa kama kimwanaume ucio ndoi kuhura mutumia hajui nie in the process yo ya guthia nduka ri ni dad mayagwo ni andu mama twins nona so ni dagi arata mama njiraga hey mama twins mbona usalimiangi watu hata yeye alikuwa single mother of one sister yake na mamu ni mathi yako mucerera in the process yo ya kugeithagio nona ni ukwaria na andu na so muiretu uyu ri before na nginyete guthi kanitha yao so ngithi ngimera atiriri anto kwambi kwaria nao ngithi ngimera atiriri hindi yo riu ni aramenya ndina arata ona rimwe ni tuthiaga kuri arata acio ndathi ndamera atiriri fulani ni ndenda ngutigire Shafi na ngutigire twana tutu twiri mungu ikara ukiroraga ithio kari mune ciana ciake na Shafi ciake ni umwira ni tuthi
riu ni muthenya uyu wirirwo mwana uyu ngendaga korwo ku ni muthenya ucio kwiragwo ekuga ndangirera mwana wa mumaraya the same day so majira ehe mundu ndekaga uguo no ukorwo mwana uyu waku we ni utuma kihiko gitikarugame kana ni undu utari waria na baba wa mwana uyu we ni uriraga miene yo nikio mwana uyu atesekaga we ikoguo reke twethe tumenye kana no mwana uyu at least wegeria kihiko ndukanerire uge ni gia fail ngimera ehe ni ura imagine ndaneana mwana uyu no agoka njuri kiuria mam uliona uniseparate na wewe juu ya mwanaume juu atakuwa tu mkubwa niguo ndamerire akijira hapana shiko acio majui shiko aigima anaguku athi kushimajui an so akijira hapana shiko ni kujaribu kihiko fanya hivi, acha mtoto endea nguo zake akae na mimi hapa before tujue solution. Majariri gina mami wao na tondu ni urona ha hena mutumia mukuru ugathikiriria so ni ndamathikiriri na ngicoka ni hwaini ri mundu ndarage ciri maybe ni gukora mwana maybe arehe haro kana ki agioka akiingira kagoni mwana wakwa akinyete handu haria tuikaraga ri ni place balcony yake iko open so ruhuho ni rwaguthaga murango agĩiguire ruhuho ruru rwagutha mwana wakwa ni akomaga atarite kana amuigue ni ocio ahahukaga mwana agakoma atarite ona ngimukiri ndangĩukira kuria amwitigirite amuonaga agakoma ona ngimukiri ari ndangĩukira so nida tondu nona ni urirehe mathaa make mairio ni woka kugura tondu he handu ndanoticite he handu athimaga oka he bia ngagire sapari muthenya umwe ngimwona nyumite thutha ni afuataga na ndimenye na ni riria ndamuonire ngikiuga ni ukumenya ukunjetha unjage ndamuhurire chenga no ni ukire kuhura muthenya ucio riu tondu nona ndanamenya uria ndathi na ni ndaugire ni sinisha kuona no dio ni afuataga until that day kimenya so ni ndia gicoka okajuria kwa pi mtoto mwana umutigire kwa mutumia uria mukwaragia nake so ajuria kwa pi mtoto ndamwira mtoto tulisema utaki kupata mtoto wa malaya kwa nyumba uwezi lea mtoto wa malaya kwa nyumba so achana na mimi akiuga hapana ule athuri mearitaga wega nilikuwa na jokes sikuwa nadhani iko serious sijui nini iliniingia sina kwambia ni kama kikitu inaniingianga ni kama nilirogwa ni kama watu wanitakiangi nikuwe na bibi nini niyo ndiye titaniririe nake na the following day tugifanga mwire tushomaki jira atiriri si unakumbuka kwa auntie yake gutiari kuraihu auntie to the first ex husband tugithie tukimwaga tondu ni ndagitari tukiheo namba ni neighbor tondu ni ari na rentals hau twaheo namba ni ukire akihurirwo akirwo ria kurathi ni ndamire dikiari nao so akihurirwo ni mamu wa mwiritu ucio tondu ni amekoma atajua venye atawambia na akimerethera mera kai acha nipigie baba yake ndio at least atanyi awapigie muonge na baba ahurira mutumia ucio na muri sasa huyo na yeye mbona ananitesea mtoto nini amera bado uria wali muthuri wako ahura ni ahurira mutumia ucio ni tatawe na akienda guconfirm na muhuri thimu gwi tatawe so aje amerebu patieni huyo shiko simu amera kwake na kwake ni kuba akukwangi kuzuri atuwezi peleka simu so tutamtafuta baadaye akuje muongee na yeye na Maria ni matie mwana uyu ni athi ni matumire kana kao ngagiuka gikijita nto idigina kwa mamu tutiathire kwa muiretu tugithi kwa mamu na kagoni tuikaraga na thuri tutoi ndakora na ugo wiguaga ati date sijui someone for 1 year wakujificha ni wakujificha so ni ndathire ngiari ni ajuriti ndiretikira mwana ate soniki ndu muthuri uyu waku wa mbere ithe wa kana gaka ithe wa kana gaka ni ndamurire atiriri ndiretikira ate soniki we uri wenda kumenya mwana uyu ikaraga atia wite ithe
so ni anjirire ne kumugira riu ni ngimwira wenda kumugira ndungimugira uguo ni no twandikithaniri gwa cibo ni woire ki mwana na wamwire ni reason iriko nigetha ingigabatara mwana wakwa ri mutikanarege nake so na tukiagiri wega ta mundu mwega mwega piu ni twagiriete muthenya uria akagira mwana ri tweterera ndaguka ndokire mwana thikũ ici ciothe ikara kwa mutumia uyu na ithe uyu watuma hatha uyu ri muthuri guo Karen ni iganirire ndaragia horo wa mwana ndahuraga so no ni I'm not at peace no at least then a peace kaninto ndi amenya mwana ndiramona every day no mwana nona daumaga nja ona twana tuku tutiumaga muire tuciare na kana kega muno tondu nikaugaga mi brother wangu haendi nje baba yake asimuone tondu mtoto wangu anajua the second husband ni fafa wao uguo ni kuoe so mwanake witũ ri so akijira ngimwira akijira kana brother yakwa no etikire kuoya mwana no I think he's 26 hedi ari 20 some 23 hapo 20 hapo haguo hedi ni ahingurite wira wa PS na Ikuru so ngikiaria nake mugira akigira mwana so okararire gwitu no ngimwira ndukari uhoro wa mwana so oka kiroko ni gwathire akimwoyaga mageti nake but sikuwa na peace juu huyu brother wangu ni mtu wa PS no maredi PS hau mwana wako hana atia I don't know no ni juu ya moko-ini mau ma your brother anti oyo tukurwa nake ri no ni dia muhurite ni dia muhurite no ni Uganda muhurite no njiraga mamito we na anti na Ngai na ni ithwaira so ni oire kana kau Joanne athi agakora PS ni akoire akira brother yakwa ni arikaraga nako brother yakwa agikara comfortable so nake brother ya mamu nini ri last born wa mamu ri Joanko riu ndiwe nake hari akoeire tondu karanyagio kuma kuri yo brother gathi kuri yo aunt gathi kuri yo uncle riu ndiwe nathomaga hindi no ndaikara nako kwa the second husband ate kudwarira mwana cukuru mwana ni akinyire ona kuingira etagwo play group tondu ni akinyite so ndaingiririo nyonona kwagagio guku ri akuingirira ku ndithi ya wira Kagoni ndithiaga ciefarua rwai no ni hinya wone ciefarua so niguo nie riu dia brother yakwa ndari aramenya ni koirwo tondu tutimenyaga uria hau koirwo kana wakagerire kana ni gwitirwo etirwo ni gathie riu gicagi kuria turereirwo brother ya mamu mweri uyu gwira my favorite uncle ri ni ahikanitie na riu ni maikaraga oku so ni ndathiete twana tutu twitwa mieri menini muno gicagi na anko yakwa ni ahikanitie na indo nyingi ndagurite kuu ri ndagurite niguo brother yakwa ari mwaganwe mwana nona tene twakoragwo na ikombe ici cia ibati so ni na thani ni amondaga akendia no cucu itu akimwira no ngigakua icio no ukandiha so ni ndageragia kugura indo ta icio ngacoki no ni ndacokaga cire cia ngirathi so ni tuguthi tuhuthira indo mutumia ucio ni egukira kiroko agathambia indo tutiragiukire ira athambia indo ri hwaini muthuri oka muthuri wake riu mutumia wa brother ya mam muthuri agiuka ane okay ni ndio uri amwirire tondu ni ndokire kurio ni hindi yo mami turi ndagithire gwi tata wao kumugethi mari na kariko nona turi ageni riu to twakiuma Nairobi brother ya mama okanjuria atiriri niki mutanateithia fulani guthambia indo ngimũria atiriri ni ciana irarira haha igiri nguhota kuruta atia mawira ni ciana ngutiga ndute mawira ni tutiakimenya kwina thina riu indo cia register agithambirio to mam ndari kuo na ni ndietiga ciana Kagoni ikirira na hata yeye mwenyewe anishikiwa toto unaona
so ni hwaini tugikirwa atiriri na no turokire ira riu ni this day wa tondu indo cia rajitina githambio ri tukihuthira cia kabati indo ngurite twerirwo indo cia kabati itikahutio tware riu ni the wife tware mo ni guthambia indo ndakwira riu nderire mam turaroka gucoka na rucio so that nikanyuma kidogo nilikuwa nimerudi riu haha mwana wakwa neanirwo ri nona riu brother to my mom na mutumia uyu wa mwaharanite horo wa indo so nona ithu tu mwana na tu ni hakwa hasa je mwana na brother yakwa no riu ni atwarirwo kwa your uncle utoi so ona haha anti dioni so ni mama horirwo thimu erwo mwi Nairobi mukiri araha mwana wanyu ahanire chokora now he's 3 years old ndiramucokeirie reri agithie ni shosho mukoro wa muhurira mama ahurira thimu ndahoya muthuri uyu fia ndamwira ni mahatha maku gutigona namo nikire mwana wakwa niekago ni ndakinya mutumia ule ndiroria mwana wakwa hana ndiramumenya akorire njuire cia chokora gikori mwana wamenyerete gwithamba go muthenya gikori na hindi yo aranjuri ucio morio ni uranyoni mwana wakwa ndaririre magithira so nie ndathi ndakorire nyumba ni hinge na kufuri so nake aunti yakwa nieretwo ni mami itu atiriri nduthie nilikwambia mwanzo mimi nilikuwa wa hasira nduthie tondu siku akinya akore mutumia ucio ni ekumuhura uru muno so nake agikorwa akinya akihuria mutumia thimu mwana wakwa ri amuhurira thimu ri akimwira wiku ndi mucii mwana twi sawa haha sawa tamunenge ndoi twi kuu tamune thimu twari nake ke haha njaga githaka igoka ni nguhura thimu kimwira twi haha turehere Safi nyina ni amugira mwiri twarengire thimu ndoire ringi na ndokire na nona fati gucoka the same day ngeriri gufunja murango ndurabunjika urenda kuruta ki ndute nguo ni thie mwana ndungithi nake ugwa hana nguo ni ndaruku yani kahana gachokora pio ndungithi nako handu na alafu urarigwo na watiga nguo kuria ni guthi kugurirwo no ngangigurirwo ni mundu so tugigikara tugiciri ni eguka o tugikara tugiciri ni eguka riu kanari gakiambi gutuhe rugano mam uno ni amwitaga ritwa back then amwita auntie fulani auntie ananipe chapo moja anakata nusu ananiambia hii nikule alafu ingine nikisikia njaa nachukua nakula hado ikagathi lakini sasa niliangusha kikombe ikavunjika akanichapa akunipea chai so kana kaukaheo chai kiroko gatiaria garingi muthenya mwega kira kia ndurire na mutumia ucio kwa ni ariciana na kana ni akagia akaherera tu mwana wakwa gikombe kiwe turire na kimuhura na ndamuheire cai ringi na kagoni mwana wari ikara uguo ngina thaa igiri ikinya ni gicagi ngathia kwene ngakaingatwo nirio ariria thaa inya ngatindaga nja kiria kinduraga ri ankoyo wakwa ndamwendete ngina ndathimira wa nyumba tondu ari o high school anjire ndari ndetagi mbia ngamutumira tondu akiri boarding gutire undu itari ndekira anko yakwa na ni mukuru kiria kiandurire ni tondu ndamwirite ndamutumire message ndire na thimu ndamutumire nayo tondu haha process ni ya kugeri gubunja nyumba ri ikirega ri ni to riu kana ni karatuhe rugano ria gekagwo ni uyu tatawe ni uyu tatawe uyu areta auntie mutumia wa your uncle yes my favorite uncle riu kiu nikio kinduraga mundu ingiakwire ni undu wake I used to steal because of him nilikuwa na risk mambo mengi because of him na onioi ni ndamutumagira musara wakwa wothe
ni msave tu shule. Na hedio demo nini ameniacha na miaka mingi sana. Unaona ni datiga demo nini na getige high school ni de primary. So ni tukirana na anti ntothi kwa mutumia fulani na hau tuthia shopping center mwana we tumuthambi tumwethere gishatia harukie mwana we na thithi fiu tondu mwana uyu anjirie mamsi unibaie tu keki moja he uria na ametani amenyerete turitwa twa gicagi ni amenyete ni uria ametire twamugurire kagoni uria mwana uciarire nililia sana nderika kuria koro aratigirwo kiria maruga kiroko ri ekunywa cai na kindu kiu na ni nusu alafu niko kara kuherugano you know imagine mtoto wa 3 years akikupe story tugithi tugigathambi tukiheo gicati kinene tugigekira riu ikihana tari dress tugigieterera ngina agiuka themwe hau na nuthu kuri andu matari thoni ni eguka na tugeithie habari yenyu nie ndikimugeithika koguo ndaingirire nyumba ngira anti tondu ni no hure mutumia uyu munjirire anengo cia mwana wakwa na hindi ona tutiare good terms na anti tonona ni hindi ria twarwite ni na ngathie tu tutiumite tuonanite ringi akikimwitia na tugithi tukirara kwa anti na ni kuona accident na nduthi iria yanguire riu gututwara town nikagongwa vibaya sana. No the following day tugicoka Nairobi. Tumahatha twarara nyina atari kuo. Mwacoka kwa muthuri uria na mwana uyu. Na before mwana uyu inukite ri niambite akahura haro tuthiete kanitha. Kwanza yo ni ugwenda fiu tondu yo kai hehende twathiriu nitutimenya na arataria na kanitha nyumba ihaha kanitha ihandu ta haria handu urona wendirisha ya bedroom akiambi kunjiraga na thaa 7 yakinya ugakoragwo haha ona service itari irathira ngimwira ni sawa riu tugithi ugo tukimenyerana tukiona ona riu ndari ona ndainuka thaa 8 ndari na thina na ndona me I love to dance ndamwira atiriri kuu gwi ciana ina ni ciendaga ku dance time ya service so heaga rutha ngekatia Saturday naenda na wa practice na Sunday na dance now. So Sunday ni twabili sometimes gotiga tuga practice nigetha Saturday yoka inakuwa sawa ndio Sunday inakuwa sawa. Riu muthenya umwe mutumia ucio riu matigagwo ni wainithagi praise and worship muiritu mother of one ni wainithagi praise and worship ona mamu ari wa praise and worship so ni matigagwo ye mami wao na mutumia ungi na sister ya muiritu uyu makijira shikona ene winukaga tene muthuri waku ndegukona urio haha tondu church iko tu hapo kwa barabara we tukaekae tuikaikara yakinya themwe tumagaria aciari yake handu steps tu na ithuĩ twacoka riu nigetha tugere gwake tu indo iria ciana megutwarite citu riu the process ni ya guthi gukua mwana ri akihura thimu akijuri kwa happy kimera niko kwa fulani na ndio nabeba watoto tukikuja akijira usikuje ngikira on speaker maigue usikuje huku riu tondu ani andu ahonoku na ni andu maite yoi makijira hapana mtu uenda munaongea usikose kuenda Ngiye gethi oria nderi no ni mona ni ndina gwafi tonda ni ndona thimu yake ngainaina so ni ma sense ni ndimwitigirite na ni ngigikua ciana ndakuaga umwe na mbere umwe thutha na gakangi guoko so tugigithi tukihingura murango ikarite gitina kijuri ici nimekwambia usikuje huku ngimwira ahedi amwareirie akijira sini mena kuongelesha kama umenyamaza sini nimekwambia usikuje huku ni ngishuki mwana na ngihinga murango riu ngitwara shuka bedroom ri ngiigua ha ni ucio ndina rasta ahurire haro riu yaracituo araruco ngina na magego ucio acitua na magego akagucibio na magego riu kana gakwa ri at least nikonie twina arata kahaimbire mutini wa giti gakihingura murango gakihengera kuria tuma mama fulani si ukuje na dadia na uwa mam akimuria na uwa mam ni hindi yo arata cio bara history ria mwana amerire tondu gathire gatari iratu na gatire geko guo ever tondu ona riria enda kunjitiriria stove ri maguta ma stove hindi ona landlord ni mokire tondu athewe wana onyo yuthi magana maiga ni venye na house ingine hindi ria enda kunjitiriria
gas igathira tukambi kuhuthira stove ona ni thuire stove kagoni ona gwakwa ndiye gas igithira no turarire tondu ndamenire stove stove ikiruga giuka kimioya ngimuri unataka hinona andu matiumaga unataka kunichoma riu neiba ma imagine gwakio mwakio na cione ikuhia mahurire u landlord agiuka riu tondu ate niki akire na stove ndigiririkana hasa tondu ndiye ni atia kwambiri tondu o uria tumwetagirira turuge koguo oka na irio ni ndambi gwika atia kuruga riu ndiye ni atia tuorania athie riko agira stove arenda kunjikiria hau niho mwana wakwa atariganagirwo na hau niho eraga andu aingi unajua dadi Kairo pole kwa kumtaja unajua dadi alikuwa na hiyo ndio sahau wingi hiyo ya stove hiyo ndio kwa zote huwa sahau koguo aliaji koguo ni athire akimera unajua anataka kuua mam na alikuwa anataka kumchomanga na stove ni mokire ihenya bahati muiretu mamu oda athiete ni twama umagari ni acokire so ni mokire othe magikimwariria na reke ngwire o uria ndakwira ndietetagira agiuka agikimera atiriri riu hindi wa kumunyete njuire ndire riu ndire goko guothe ndire cigatagati uku cina arafu mtu anaweza sikia ni story kugetana na gatigeka kuua mama na ni undu gatari geka ni ona kamakiri uria kahaimbire gitini ati gathire ihenya gatari iratu na ni ndiwe kana gathire Gai no andu mona ni rugano turaheana but inakuanga na uchungu sana na tunashukuru Mungu juu ni undu tuhetukiire na Mungu atatulipa tu leo ure moka ri ni ndakenire tondu uria maheniri ni metikirie merire u na Ngai ni arehaga kiundu cause tutafika hapo akimera ni agiuka mutigithukani kuhura tondu niyo mokire gutigithukani akinjira sini na muongelesha na nijibu vibaya kimuriga gemera I wish mtoto wangu anaweza ongea awambie tu kama nimemjibu juu mimi ameniuliza nimerudi kufanya nini na sijamjibu mimi nikienda kuingia bedroom kuweka leso mimi nimesikia nimevutwa nywele alafu ado ni mamu itikagi so ni dietetagira so na ndiwe ndameretheire yake no in fact mati ajitekiri no ni ndarerire muno ngimathaitha ndugamirirai nyume na ciana ciakwa thikwe my aunt umoja ni nyoneti my aunt thina muingi muno so makijariria ni mationa uria ni mwega majariria watigwo no ni ndamathaithire kagoni ni ndamathaithire ndugamirira itu nyume njoe ciana ciakwa ona tiga indo njoe cuka na ciana nie thie no ni mamuiguire so mamuigua ni nini ningefanya sinikae tu mutigwo tukabaki so tucoke haria ndoya mwana ni ndoya mwana mami taruta wira wa nyumba so ni aretie na mutumia ucio arutagira wira ari mukurakuru ikimwira ndehe mwana ucio tuikarage nake na alafu mami tu niendete mwana ucio to nona niga first born gakwa na ni akarera haria nda ndokire wira so ni mathire makiambi guikaraga na mama mabi guikaraga na mama ni ndacoka mwana uyu waku agagire o wothe nigetha uige kihiko ndige kihiko to muthuri uyu ndarenda mwana uyu wahikire nake tondu na ahura kana turakaranie stress ya twaragira mwana ucio ndakwakago ni mwana ucio amuiguaga agekunja kona kwanza ndia gukomaga kona ine biu gagiti ni akuhurwo biu mwana ucio amuhora haro ya comments ni amunyitithanagia na rutiko ati mwana wa miaka 3 mimi nilele malaya mtoto akamuguthithania rutiko-ini kana kwanza he haro ngina mutumia ule ndakora mwepi ajirite ni egutuikithini ithweri ni ndathambia mwana ndamutiga hau tondu ni ndamuthambagira nyumba ndaita mai ndaugatha thambie so ndakira kehumbire thambie ngina hau njo rimwe njite mai o rimwe ni ndaigure mwana ahuritwo na ndari nguo mwana wakwa ahuragwo agecura arahurwo nake riu ndimenyete tondu ni ndaigua ria aririre ndamenya ndathi ku ni ndaikarire na ni gakona-ini thi tairo-ini mai-ini ngiambi kurira mutumia ucio na ndaumire utuku ucio ngiuga acareke thie ngimuri ni nini sijui mtoto anajikuna kuna huku hiyo ni tabia gani
ni no mwana ko ndagire maguta ngimwikira nguo mutumia kiroko niguo kiria kimwira mimi nitawaeka nyinyi ndani Yule mwana ahuragwo ona ndamwirite mwagererio ni kunyitwo ni ndamwirite mi siezi mind mi ndamwirite siezi mind tondu ko ni ndiraga mwana uyu of course nini tondu ndiraikara hau niki no Kagoni ni urarigwa atiriri ni kiuria giki ni uragia atumia ingi huna shilingi hata bob huna bob mamako ni house girl una kwinyi kuria ni wona ndungicoka aina ciana ithatu na we yes we na ciana ithatu una pesa unaweza enda ku rent si unless urudi chokora hiyo ndio inafanyanga wanawake wengi alafu ukorwo kundu gutakoragwo si farua ona si farua icio urathie okay urio umako kana tunywa bia so wanawake wengi wanakosa kwenda ni kukosa shilingi shilingi so mwana ukaikara na mama ndiye agicoka kihiko-ini twathie Dithemba ya kinya no mwaka umwe ucio mwana wakwa ekoingatitwo so nie ndigithia kanitha riu ndakona thina mwiretu ajira atiriri education ni Christmas on 25th education ni Christmas si ukuje unajua ni ndamwirite mzee akona wale watu wanamkalianga shamba nao aliniambia watakuja Christmas ni wapikie so ni awa idradi akija na education utakuja service si ukuje asubuhi nisaidie kuosha muthenya ucio niguo ndamenyire I live with someone I don't know mwana ni watwarire gwi cuwe riu riu mararuta wira na maikaraga na cuwe kuri andikitwo wira ni ambiriria thukuru kana guikara ndari arambiriria tondu mamito no emutumyi wa afia mamito ni hindi ni mugeni ku no netia mwana haya ni woka gatire karabi cukuru muthenya ucio rauga wamenyire uikaraga na mundu toy gwathia ndimoi ona ngadaumire ona itamoi no at least ni aheire ga clue yeye ni nani so ngimwira ngira mwire tucio atiriri reke ni moi undu wothe ngiekire ndahoyaga rutha ni completely I used to fear that man completely alafu ni agia gukorire na thimu ecirie you are always cheating nona ni ukaribu wewe wana munyita na hiki no we ona wa mbere ndiri ona muthenya ona umwe ucio ndamenyire ndauma so uyo ona ndiri ona ndaigwo na thimu ona chat ona ki ndiri ndauma so ni wajikori ngigiuka ngimuhagira rutha ngimwira waise kesho kuna service na nimemtaja lakini sawa tu ni wengi wanaitwa hivyo ni wengi so anasema kesho juu siendi service niende niwasaidie kuosha alafu sasa nikuja nipikie wageni wako akijira ni sawa ina shida muthuri ni akoherutha so nie gekera na nie mimi na time mimi niko tu sawa mimi sijui ku waste time tukia green time fulani ni sawa nie giokera 6 ngefanga gokera 6 nduge curu nduge cai nigetha ndacoka ri twana tuokira ino gutuhe so hindi yo mwana wakwa ndari kuo ni tumahatha nie ndokira wega ndathondeka nyumba wega bas na ndathie kindu hau themwe ndakora mwiritu wakwa ndari orokira alafu maika bed sitter tuge nitakiatika wa kanitha na ni uhura piano nika kijana kadogo na riu mwiritu aikaraga guku and she's a single mother so ngethige muki ngamwambia wewe ndio nilikuwa napeleka ama ni wewe unanipeleka na higura orio kirire so okira na ikara gitini ajuria zaka miamka ebu gongo sikia kama miamka ngigutha murango na ngimwita Zack na kia ikoni hindi aroke ngimwebu harakisha mimi niko na wageni ndio kile ni wale vijana wana behaving usafi kama madem ni agige hariria ni dikire kwa mwiretu uyu ndaikarite handu ta haha gatini ga plastic ciana utigeire u stikire toro na ithe toro conversation ino irathi na mbere kwa murata waku so ni ndiamagira tuthi tukeke atia mukarugire ageni yaku tugathambie kanitha nigetha nie me service ndirarugira ageni yakwa okay ni wanyita so
mwanake ũrĩa angĩkarĩkire mũirĩtu ndokĩra kahĩ gake getoro na mũirĩtu aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩthimanĩte na mũrango. So tũikaikarĩte rĩ mwanake agĩkorwo arĩki na ingĩra twĩra tume. Rĩu tondũ ga story karĩa twaragi nĩ gacikire rĩ twera mwanake arũgama ona akĩathikĩrĩrie tondũ ndaikarĩte gatĩ-inĩ ga plastic ha ndirica-inĩ, mũirĩtu harĩa kĩrĩa kĩnene na mwanake arũgama ha TV-inĩ. Rĩu tũkĩarire ngĩigua mũrango wa gũthagũthwo ngĩmera iyo ni kofia ya Kairũ rĩu ndamĩonera Kairũ nĩ aingĩ. So ni kofia ya fulani ebu fungua rĩu mũirĩtu ndakĩrĩ hau akĩhingũra tondũ aikarĩte othĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ wewe rĩu ngĩambi kũinaina ndio kanisa mmekuja kuosha. Ngĩmera atĩrĩrĩ tulikuwa tunangojea fulani amalize hata mume ameingia na wewe ukaingia. Akiambi fujo mũirĩtu ũyũ rĩ akimwĩra si anakuelezea ni nini makiambi kuoya nake gũcokanĩria akimwĩra my friend utanirudishia hapa ni kwangu nitakupigisha. Mwanake agĩthiĩ athiĩ rĩ ithuĩ tũgĩthiĩ kanitha nĩtũgũthiĩ no nĩ marona biũ nĩ makire nĩ ũingĩririe tension nĩ ũingĩririe tension rĩu ona tuona nake ndagĩtũtigire nyũmba tũmahatha tũtũ so ithuĩ tũgĩgĩcoka twacoka rĩ before tũcokete hau nyambe ngunde gacoda nĩngũbatara energy ya gũthikĩrĩria ũhoro ũcio andũ kwanza ndũgire ndĩronire nĩ mũrĩ ndwaria tiga kũrwara nĩ ũrĩrũga kĩongo tondũ korwo ndĩrũga kĩongo ngai ati so before tũkinyĩte hau ha 25 rĩ abotige nĩ ngũtukanĩrwo aborĩkia 25 tondũ nĩ mwathi mwathambia kanitha twakinya kanitha ũiyũrĩte maĩnda nĩ ndĩrainaina biũ arabu nĩ ndĩraimagine ũyũ ndamakaga no ndarĩ ahũra mbere ya andũ ta ũrĩa wa mbere no ye ndetigĩrĩte mũndũ ye nĩ njũĩ ndetigĩrĩte mũndũ so twĩ hau kanitha-inĩ rĩ o hĩndĩ ndoya gĩtĩ kĩa mbere kũhura akĩhũrĩra thimũ ngĩoya akĩnjĩra tũtikana mwethe rĩngĩ he hĩndĩ atũtigĩte ũguo na agathiĩ kwanza etereire rent ĩthire na irio shopping nĩ ciathira akiumĩria akĩgũtiga ndamwetha ta mũgũrũki muthenya ũcio atararire ndamwetha no nĩ anjĩrire nĩ athiĩ tũtikana mwethe njĩre andũ matikana mwethe rĩu nona nĩ ũkũmaka arabu imagine mwatigwo harĩ ndũĩ gĩbarũa kũu gũtirĩ no hinya na kũu wone ciĩbarũa ndũĩ ũkwambia kũ amũtiga o rĩrĩa mwĩ stranded ona gacukari mũtirĩ so twanamwetha rĩu ndaimagine ũrĩa anjĩra ndũkamũtikana njethere ona rita rĩrĩ na gũtirĩ hĩndĩ mũkanyona wĩbange na ciana icio ndiũ ndarutire hinya kũ ngĩmwĩra my friend kengwĩre ndĩ kũraihu mũno koguo ũguo wamatiga na noguo ndamatiga rĩu tũgũthiĩ njera ithuothe tutashikwa wote ni ndiũ kũrĩa ciugo icio cianyumire no ndaimagine njoke thĩna-inĩ ũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ tondũ nĩ menyete thayũ wĩ bata so nĩ tuonire acoka rĩmwe twamuonire na nduthi tondũ kanitha nĩ facete kũrĩa tũikaraga mũirĩtu akĩnjĩra aca ũmwe mũtumia mũkũrũ kũrũ agĩkorwo ingĩra akĩnjĩra mũirĩtu ũcio akĩnjĩra thiĩ gwakwa tondũ aca nĩoka tũhure nake na ngĩgĩcoka arabu rĩu kahĩ karĩa tondũ nĩ kaiguire inegene rĩrĩa gokĩra onako kena tension gaka ka mũtumia ũyũ koguo kanjĩrire twĩhingire na koji ciothe no nĩ tũrarorera ndirisha nĩ tũrarora kanitha ndirisha-inĩ tondũ kanitha nĩ afacete ndirisha yao o ta ũrĩa itũ ĩfacete tukiona mwanake nĩ athiĩ nĩ acoka kanitha nĩ athi kanitha ũgwetha ndĩ kanitha nĩguo acokire rĩrĩa ndĩmwĩrire ona ndĩ kũraihu mũno nĩ anjĩtĩkia na acoka nyũmba nĩona ndiũĩ kana nĩ aire ciana cũrũ ona ena bahati ndarugĩte so twamuona nĩ athiĩ kanitha na nduthi ũgwetha ona ndiũĩ no niĩ ndona nĩ araria na rĩu aca ũrĩa wĩingĩrire nĩ mũtumia mũniaru niĩ nĩ ngũmenya nĩ atĩ aramwĩra niĩ ndikũmenya so marĩkia gũthondeka mũirĩtu nĩ okire gwĩthamba tondũ nĩ wa praise and worship okanjĩrire Kai unaona ile siku ulitulilia ukatupigia magoti tuache uende
Afadhali ungeenda. Afadhali ungeenda. Mimi Shiko, pole sana. Sikukuamini, hatukukuamini. But pole sana. Riu ndarigoni ati arageri kunjira. Amenya ati a mundu uyu. Riu ona kabaye to ndakimui. Ni cigwirie kunjira ni ngwitikira. Kinjira Shiko. Bwana yako ameambia ule Asha ati ulikuwa umelala kwa kitanda. Mimi mdomo yangu ilikuwa kwa private part yako na huyu kijana alikuwa nyuma yangu. Kuria mugwitaniriire mugathambie kanitha. Riu oka au Kagoni tajira atiriri. Mundu tocio athi eciria ati ameciria tamacio. He knows it's a lie. Undu cio oduragi no muthe. I even remember ni ukora gitanuka gina plastic when I remember that day. Tondu ni riu tigaye kwaga gwitiki mimi bibi yake. Mimi nimekana hizo miaka. Kwaga kuimagine mundu na fabricate kiundu taki. Nili imagine uyu kama anaweza no etugire ciugo ta icio na akora muiritu giteine na ni giteine na mwanake arugamite. Ameenda aje akafikiria word kama hizo. What kind of a person anaweza fikiri? Aishiriria atia? Mundu ucio no nyenda kumenya. Era Asha kanitha. Era Asha. Mwisho shani chirika jifungieni kabisa. Msitoke. Msitoke. Kai usitoke. Service ya bia. Tuona tena mwanake ni ona kahikara ona nikaregire guthi kanitha. Nikaregire pio. Tuona yuria ni acoka kanitha. Riu athi guthuki service. Service ni yambirie. Acokera ciugo iria hari a mbere. Ati mwire na wa prison worship reke arere. Abotige. Otirithameko. Atiriri. Athie auga ni hari undu ngwenda kuga kana gwathi atia. I don't know dio riri mwire tucio ndia moriri tondu ni thimu ri wahurire this time tondu onake ni agire hinya ni arira kapio. Kijira kishiko jove ni utatoka uende kwa aunti yako. Mwanake athi arugama mbere yake na ni ndirona fio akenda kuhuronia na kia kanitha akirutago no ni ndiemenya ni atakurathi na mbere. So hapo ndio nilijua I don't know this person. No kiria kiduraga ri alifikiria aje ndio ato hizo nini undu cio ni uduraga muno tondu ungigeciriri mundu nduri no weciriri undu no waruta ciugo icio hau kinya wathi kanitha-ini ndunaigania ria mbere riria wakora Asha wacoka ria keri warugama riu king'ang'a-ini alafu nona waigirira mundu ndete ngoro na arata so ni arenda guthukia na ni arona no ngucoka gwake so arenda ndacoka gwake ri undu itari koragwo na arata no kabangie thiri undu ungi iyo iliniuma undu ucio njigua ngina andu araikindura ikiririkana Kagoni ni ugukora ngitanuka plastic kwaririkana horo ucio Ado gina ni majora idea plastic niki. Kamera mimi niko tu addicted. But they don't know. Ni plastic ke. Ni no nyambi gwiciri uhoro wa kihiko kiu tondu nikio kiandurire muno. Jethe nguniko. Ya tari weno yake ri andu kitareke jeherie ici nduka. Ngo yangu niko cia soda. Alafu jobi yetu sana kuna hizi ufuniko ama utu plastic utu vijiko twa plastic. Niyo na hehe de bosi yakwa njerire nego ni na pegi. Niko siri. Ni ule deshirire. We siri ohoro ucio. People they don't know why. Mimi ndio najua. Ninyenda ndio nikijigua ngishitanuka na hinya. Nindishitanuka tare fujo ni kama kiena je unajaribu kutoa. But when I remember that day I'm in pain. Nijigua gina gituruni everywhere. To nidigagwo agi eciritia atia. Nidigagwo fio. No nigumwira. Agacoka ikigogo akahoya tu Ngai muhera. Gikorwo ni kigogo na kiama kana ni kiama heni. Aombe tu Mungu msamaha. Ado service yathirire ugo. Kwa inukirwo ugo. No da imagine mwire tu ni ahurira thimu ri. Na da imagine mundu ko no ecirio ni ati atangijikira ciana ciiretu. Nilisema acha sasa niende. Ndathire maguru matheri.
nyumba eni ndikuingira we murugamirira ni andu kana wathirika David wiki David wiki ni wandu ni mamwitigirite piu on ndagora gutire bokaga na mutumia uyu ni bako ni athamire riu kungi iguru na kioyo singuri ndendaga ndirakwira atwendeire guoya ona mutumia ucio tukiotithia ciana riũa ri twaiguaga nduthi akahurio mwena ni umwe ihingĩra Brandon biyo tukaingira nyumba tukehingira tugaikara tandu matauma nja ta njĩra atĩrĩ ani igongona nĩ rĩagagaio ni wamuona akirutwo nja atuĩke ni akuhurwo ni werwo ni muiritu uyu ciugo iria uga kanitha-ini we yuria akono athondeke rugano ta rũu ri na wina ciana cia iritu ri ni ati angicieka wauga ni uguthi gucigira ni wathire na ndauma ndari na matari ndekirite ndona nyenga ni maratuma ndikahiuhe tutiari hanene twari distance nini tondu brotire mwiri tuikaraga tukuhetuke mwe tukinye itu ndona tari sintaira ni gutuma nginya too late ndacite ndathi guthima ngoro matheri ndathi ndamenya ndaticiana na fujo no aconoke andu so ndakora ni ahingurite murango so tondu ni ahingurite murango ri riu ndakora ni twana rahe curu so ndamwira nipe watoto wangu ajira ingia tuongee ndamuria hapo sioni uzima ya kuongea ama utu wa kuongea ungigakinya ni gwĩciria deja na niko na hasira sasa hata na shout sitadanganya nilikuwa na shout alafu nagonga mlango mimi nipe watoto wangu korona uthi kwaria ciugo ta icio kanithari ungigakinya ni gwĩciria uguo ri nto njurage na uthike kana uni flash na kioro nipe watoto wangu hata usitupe nguo alafu ndirio kuria ri ni ndere hetu ile tutuokire turenda fundithagi dance tumwe twaikaraga na tuo buroti ndatu iratiriri shikeni hiki tondu no ningiakora ni ndari na shafi ni undu wa gate twahika gate juu fulani ametoka nguo zangu ziko kwa suitcase fulani munilete so I think athiaga time akona ta ingicoka agaikara handu ekuona murango kihingurwo tondu tuire tutu hindi turathi kuma bedroom twacitukiire tukahio iguru tunyiteirwo kahio ni uyu rudisheni haraka na mumwambie ajikujie nguo so tuokire tukije unajua karibu atukate so getwira siezi mtuma tena so nika imagine ngemwera ni korona urute ciugo ta icio you can do anything you can do anything ni wadona ni maihurire kuumira kugeire scandal ndamwira ne ciana ni ahiokirwo so hapo kwa balcony kuna chuma imesimama sasa hii chuma akithiko jikia nginyita cuma tondu ndakujikia twaikaraga second floor riu aguikie ajikie thi so ndanyitirira cuma ri akiguci guoko gukihetuka cuma nino guoko ri warakuguciria harenda kuna guoko riu hari na muipi muthuri wari thiitu akihaimba ihenya stairs agiuka akimuikania nyumba akiingira nyumba nake akigusania nyumba agusania ri tukiingira ithuothe atatu kimwira baba fulani na kuomba tu wewe ni mzazi na watoto wako ni wasichana nisaidie nitoke na watoto wangu kwa hii nyumba we muthigari akuragirwo njohi ni mundu ni mundu uyu ni makinya ni arata riu mangicemani kirabu-ini nitae kumugurira njohi so no ngikiiga muthigari handu ta hau ri mshakuwa mabeshti kijuri hapana unajua hata mimi upiga bibi yangu na anatulia tu si ndoa ni kusikizana mtu asikiangi marafiki mtu anasikianga bwana yake ndamwira atiriri ndamwira ciugo iria uga ona okorwo ni beri mundu tocio akuigiririe uguo ri hizo words ni mzito sana na before mtu afikirie who are you ukifikiria hizo mambo unajua naweza kukupiga slap huyo ndiye aliniwasha moto nikamwambia wewe ndio sheria I'm not even supposed kupigwa kofi ukiwa hapa wewe ndio mtetezi wangu na unichape ati unakataa kukaa hapa ngimwira if you are my dad go ahead and beat me riu ni ndahio kiro makinjurage urimwe na twana twakwa twi hau ndukariganirwo turirire turirire ndamwira
kama unataka kunichapa hata we ni chapi athi kũngũthari anaona mũthigari yeni athi kũhũra rũhĩrĩ na nĩ akundĩte athi kũngũ no ũyũ wakwa ecoba athi kũngũtharuhia I think inarudi ũyũ waku nĩ arageria gũkũgũtha rĩu ndarakiona ngĩarĩrio nĩ ndararia no ndera mũthuri ũyũ mimi naenda nisimamie tu nitoke kumbuka wale wasichana wako acha kuniona mimi ona wale wasichana wako todo nitona twake ndatumite ona nguo ona wale wasichana wako usinione mimi na bado kama utaki kuniona mimi huyu ni rafiki yako nione kama sheria Kauga hapana sikiza bwana yako msamehe hata mimi nachapanga bibi yangu naendangi mahali ni wakiari ugo ngioya suitcase yakwa ngiambi kuhinga tondu ikiri na nguo na iria itari hau ngiambi gwikia hau mwanake ona uguo ri sasa ni walk come and see ahura wo muthuri uyu ari o hau eni riu ni onake ni arugamire huro tondu ndiramuigwa ati arenda njikare na nie ndirenda abi riu ndiakienjire anomete guku kwambiri kuimba guku ni arumite ahura bara ya tumia riu gukuruma riu gukunuma no arahura makofi maria make marume Mufarithi ona ni akunjuraga ri agoka akamutigithukania ngamwira baba fulani so acha tu niende so nisimamie tu niende at least umshike basi sitatoka na nguo ni watoto wangu nitaenda nao aigwo boy akajira unajua nitakuslap unaenda wapi huyu ndiye bwana yako ndio rahurwo huyu ndiye bwana yako unaenda wapi no menye yo ni wo yake iria hurite ndito ya gucinwo na kiria ni ndambite ngora na ngakombora tondu niho ciana ciambiri guthira no njoke thutha hanini so area ahurite na stove enda kujina na stove ri mama ndumira bia cia Uber ri ngithi kwa aunti yakwa ngimwira aunti reke ndari umuthi rucio thigicagi mam ni ekundumira fia aunti akijira gicagisha gicagi uguthi uri thina kabana Nairobi ndungiaga ngukuoni uria tuguikara ngimwira rucio ni muthenya wa kiriniki reke thike ngamatwara rucio kiriniki ngikuithio ni nisi wakwa mwana tugitwara ciana kiriniki ngai arathime ndagitari acio umoja uria mastraightanaga mwana mathime haitire na kiona ciana ici cina thina wa maguru tondu ni ndeciragi ni thina wa kawaida tondu ngina andu ni manjiraga mugaga mahatha ni irathimo na ici ciaku ni cas ndakura ngitaga ciana ciakwa cas so ni mado makiduma mamarusi makijira thi ukamatwarira marwa maya ciana ciaku irorwo maguru ndathie mahuro ngina mbica ona tutiari ona ciringi tondu aunti yakwa twambire guthi gwa cucu waka kumera amagitwira no twambire turi heigana riria riaku inaitangwara ku register nini uko ku activate card so aunti yakwa akigombera gwi sister yake riu ni mau ni mere tondu ciana ni igiri mataraga o mwana so bahati njega ri riu kuma hau tutiarihirio mwana kuhurwo mbica extra ni free ni free so twahurirwo tukirwo ni was and leakage ngirira ona ndio icio ni ndo ni ndarerire ni kuigwa was tondu ni njui was ni kitu mbaya koguo ona ndio leakage ni ndo ngirira aunti yakwa ngimuri was and leakage niki akijia ciana itire na hinya maguru so aunti yakwa tugicoka muci kuria mutaumaga nginya riũa-inĩ tatiuma riũa-inĩ so aunti yakwa ri tukindikirwo dawa turi maguragira aunti yakwa menye onake ni muritu ni apambana na ni fiwe muritu so na ndari wira so akijira he handu rithia guikarira kahiga-ini ni uritagwo ni atumia ukahura ngu ni wori oguo ukahuraga nguo so ni hogo koguo ndona mbia ni ho ngaika atia ngagura dawa tweterere mami wanyu arihwo musara agure kamatresi mukombore kanyumba so ni ngiambi guthi guikaraga kahiga-ini muthenya wa mbere wa keri ni ukuona no ni anjirie no uthi weingatwo so waigatwo we ndugathie witwe kichwa ngumu lakini nilikuwa na favor hakuna mtu alinifukuza wa gatatu ngiona kwa woria magithima tukirio nani anataka kazi ya mwisho wa mwezi ni ngiuga ni mimi marihaga urufio pio koguo mwisho wa mweri ndarihagwo 3,000 no ni okay acio mendaga atiriri
Uthie warikia wira we uthi maku. Uinuke. So ni ndiani na mathaa meri. Ni ndathia ni chap chap gacoka kahiga-ini. Uco wacoka kahiga-ini no wone gibaru. No wone wira ungi. Muthenya riu ndathi ndaruta wira ku ngicoka ngiona wira wa Mukenya. Acio ni mariha wega kindiha 400 dawa yari 450. So ngieterera koguo ndagura ndawa magacia. Riu ni riria umire waikirio. Hindi yo ni tucokire thutha ni hindi yo ndenda gucinwo waikagirio thitofu. So na nie ndabi tugibarwa twakwa nie ndona tutikuhotana na mwori uyu ni gikona kina ki nie ndatiga wira o hindi ndatiga ndacoka haria ndona wira wa Mukenya ma mwori no kwenda mwisho wa mweri no ucio riu ni uri ikaraga na majira mari ndiha 8,000 ucio nti Ngai woka. So mamito kiria kagari ciake cia mwisho wa mweri akanjikira shopping na hindi yo ni agurire ka mattress ko na twetha kanyumba ga ifati koguo tukumaga thi na ciana ciakwa. So na kuna guoyo ria wakwa ngariha nyumba gwici ndarihaga itha 3,000. So ndiga process ni kau ni oka ni angira ni anjeta ni angira na hindi yo cikite riu wira yani ni ndirehota riu biu. So na ngicoka ndierire aunti ni wacoka arafu before njokete ri wira uyu ndathia thaa 2 na ndabati kuma thaa 10 nao ni mathi makinitikagira advantage kina kundu ndirauma thaa 1. So umenye kagoni no nginya ndire ukirathi na sara ndugire twana twakwa curu nuko ndirarugite chapa iria ciatigara ni pack ndimatware. So hapa niko na issue moja matiga yo aunt kwa yo aunt ari ya na ici nako niko na issue moja 3 riu haria twagera kuura kwari kuru riu ni wakoraga nimechanganyikiwa na life arafu de gwake before nyumete ri nyona nguo ya thini ndiakoragwo ndari na nguo emwe na ni thikati ndahetwo ni aunti yakwa yari ya cucu itu ndatura nayo ndaguragira nguo ni ciathirire ndiko ngina ya thini ni ndiari tondu ona ndathi kwa aunti uria mutumia agura na packet athire akindehereirie ambite gutigia ni wa nguo cia thini ndiari ona emwe oka gu convince wacoka riu riri nirio urauma ringi riri aria ndeto itahana kanitha-ini ndacoka ona ni ngugia ihu ringi hau ndie ngorogeta niki ngugia ihu na ndutithie na ndwara na twari na ndagitari anjira ni guthambia ndagitari na thambi of which ni John ingiathire public matingetikirire njikare nario ni undu wa rutumo ona rutumo mwaka ni rukorwo ruhonu kweri tondu ngwiciri ni hindi rwaninaga I don't know nie ngugika atia ntingetikire ndathi na ndathambio ngirwo njikire padi ni nguona signs ndathi mieri iri na ni riu ni nditigagira gukuonana na muthuri uyu nditikaingire ringi koguo na bado no uretigira tondu ri urona signs ciake cia period ni twetererai mweri wa gatatu ri twacoka ho twamwira atiriri hivi na hivi anjira tulidhania ni moja walikuwa twins ati ati nilikuwa nimebeba twins ndakihe ajira this time ndego thabi no menya thabiri atahete gina pain killer you can imagine the pain ndaiguire ruo arathabi na ndakuhete pain killer so ndathi ni aheire ndawa akinjikira ndawa akinjira eno emwe yakinya thaa cigana wikire nayo ngithie mweri itari ndona koguo riria eciririe ndware thibitari ingi tondu yeciririe no ngorwo iri oho no maybe ngaciara kindu bani tondu nona ni cia thogothirwo na ngiheo ndawa riu akiuga mandiri kwari Saturday akinjira mandi nitugetha thibitari iri ugathi urorwo so gwe Sunday kiroko ngigwa guthi gwiteithia riu thiete uria mundu athia kuruta mubuto ri ngigwa sa ni taiti ona ni aremete kundu ndenyitiriirio riu guthi guikarira kiro ngigwa pwa ngiru ni ho bleeding yambirie so nona ni ajokirie tondu hada coka ni ho riu ngunyitira ihu bado na riuma haya tareke tuke riri
haha ukuhuragwo ni muthigari eroreire ni wahotire kuma? Ilikuwa hard. Haro ni athire more than some hours. Muthigari uyu ari hau tondå nä ekuoya kahia ndeme harä rä u må thigari ekåmaka biå ona monire thakame ya minjåka tondå ihå rire neti-inä ici cia rwagi rä u twä bedroom nä tå rutanire sitting room twä bedroom so na muthigari uyu ari hau tondå må thigari ngina nä arakenerera niä ndiå kana nä gå kenerera kana nä kuona kaurata karä a ka njohi rä u okaga rä rä arona nä gå thi ndä rathi rä rä a ngina gä thå ri gä kinyangirwo nda nä ikinyangirwo niä ngai nä thengio niä ndatumå ka mani ndatumũka no rĩu nĩ mandigire thĩna wa mahĩndĩ nyikagwo nĩ nduragwo nĩ mahĩndĩ ngauga mbu rĩu harĩa ndaumĩire rĩ nĩ egũka rĩu ahorerio biũ rĩu nĩ kũhũrwo gĩthũri na kũhũma rĩ nĩ gũtiga kwari na ndige kũrĩra na ndaikara thĩ nĩ kũnoga arabu nona gũkũ ũrarũmwo he kũrĩa gũkumire nyama nĩ kũraita thakame so mbura yambindire ndĩmĩigie ũũ na shati nyambi kũinamia na mutwe ondeire ta kindu kingi arabu thakame no niyo yatumire uria ndemire guoko nikuo gwatumire amambe riu na ni ndatiga kwaria so mutumia wa muthuri o ni igwire nkwahorera agiuka onake ni akundete ni andu aya gukunda okari ciana iririre na ciamenyera ona ciakira na ciakira ciana tari for fun ni mwana wakwa no ne mundu toka kuhimberi abiko buhahuka tondå ona hĩndĩ he rĩmwe amĩkaga jokestar arahana ta ekũhũra akanjĩra mbunione makauga mbu so mũtumia ũyũ aingĩra rĩ akiuga mũthuri ũyũ mũthigari akĩra atĩrĩrĩ mũthuri twende tuone kama mama fulani atamtuliza mathiĩ mũtumia ũcio aikara thĩ ambĩrĩria kũrĩra kũnyona ambĩrĩria kũrĩra akirira na ni okite na ngwara na igire kijira uguthe kamwe ni ngimenya na ndirohiti kimwe ni sikunyange pombe ni mistaki kijira ngwara na si pombe kimwera na jua venye niko nataka nikue hivyo alafu naona ndabite kuhurira mam nginakera mdosi ukuria mari na mwana wakwa so ni mdosi ucio akimwira mwire okay mutumia shogai amurathime so mutumia uyu ri arerire ona ndahotire kunjira undu arerire pio akinjira acha niende nione nimetuli na hindi ya mundu ni ikurukire na ciana iria ciaku arakimenya so arafu ri nyumba yaya ri iroranite na stairs koguo mundu ikaire haria ni arona stairs ngikimenya ni ngukua ni undu wanyu ucio ni thoguo ngumutiga nake koguo ndahingire suitcase yakwa no menya ndina ironda na ndina ruo ngimiikeria balcony-inĩ kigwa gate-inĩ thĩ ngikuruka kaho riu ngikira kihudi ni undu ya attention ya andu arafu nona kwari December fara yes gutire na andu arafu ndacokire fara ndaihu na mutito tondu ni angianjetire nigetha thi haicire tondu ndathire kuhaicira ngari na kuria torathikiria ni kama unarudi na uko Kamulu lakini si tunaishi Githunguri hii Githunguri ya nini ya Rwai so ni ngithiki haipa ngari ndathi kũu rĩ mutumia ũcio ndaumaga ũrĩrĩ arwarĩte aga paralyze kunyona njerire ũguo woka ucoke borithi yako tondu angonire ta ingĩkua ũngĩkwĩra kũ ingĩkwĩra kũ iga bagi ucoke borithi yako ngirigwo ni borithi iri kuingĩthi ndeithĩke na ni bara ndanahũrwo ndeciri bara ingĩthike borithi ni uguthie borithi werwo ũguo no ndambire kwĩyũria kĩũria guthi borithi ĩrĩkũ na ĩrĩa ĩngĩ nona mena connection ĩrĩa abati guthie koguo ni ndorire mũndũ kana area icio ni kũrĩ borithi ĩngĩ nĩyo ndathire ni kũndũ kũraihu mũno ningi na ni mũthigari kunyona ambire guthika ni ekuteka tondu wa riri ni ekunjuri hii ni mwanamke gani ulikuwa unapigana nayo kazi ni meno tu kukuma ngao nino nginya ingĩina miringuo nibire eni anumite anumaga alafu nona anuma akaguci biũ ta atarĩ mũndũ so ngĩmwĩra hĩndĩ ĩno arakuhũra ni agucĩtie bangi no I don't know I don't know tondu nona ni ndĩmũtigira toro ndiũĩ
no ni ndake na gucetifangi so muthigari ngimwira ni mume wangu ndetikiri tora ni amorumire ona atariho so akinyandikira tondu kwari utuku ri kijira kesho wende hospitali ni ndathire mama Lucy no ni ndathire emergency ndakothie mudagitari mutumia nake agitheka akijuria ni mwanamke mgani mwenye kazi yake ni meno othe majuraithio uguo ngimwira ni mume wangu igwa ni mume wangu akijira hebu kwanza jisikize mahali pote unasikia uchungu ndio tukiandika uko shua no onake ni amakire nake juria utarudi kwa hiyo ndoa ndio ndari shua siwezi rudi ndio tigire ciana ndio ni gugikate na ni agithire nao na no igwa wa mwiti niguo arakuhura fiu so mutumia ucio ni anyandikire na akijira tarehe fulani ukuje kwa ofisi za P3 ujaziwe P3 ni kuri bina P3 ya dagitari na ya borithi na process ni no fair yothe bia ciothe cia thibitari turanione mutumia wandikite mama kamutinike mwisho wa mweri na ndie ka mweri ucio ni arehirwo kindu so ndacoka kwi mande makijira ndimane 3,000 nigetha magire mundu uyu nigetha majihureri P3 no koro ndingimaneri mandu mianga mlolongo kungajazirwo P3 riu ya thirikari wena cio turi na ni ndina bata na ciana ningimera nisaidieni venye mamuhurira nda ngeuka no ni mageriri kumuhurira ngamira simu mwende basi makija tuwezi mwende bila P3 na tuwezi hatuna rights nimera nisaidieni basi venye nitachukua nini watoto wangu so ni majerire hiyo unless tukutume kwa chief ni makedoma kwa chief madoma kwa chief ni ndathire na akihurirwo thimu agakimaka kirigwo ndirahurwo tena ni thigari uyu ni chifu agituma murata ungi metagwo same name ndamui akimutuma ni meguka nake no akimutuma akihurira thimu ndi ofisi ya chifu akijebu toka kidogo ni ndashiragira njira nyume twari na thimu na unajua kani kuri andi so njira nyume ngimuona ndiguthie ngimwira kwani unafanya nini hapa umejuaje niko hapa kija kuja tuongee ngimwira mimi sikuji naona ndiri ona kuoya mimi sikuji akijera hapana kuja si unajua mimi siwezi kufanyia kitu kwa heshima yenye tumekuwa nayo kuja tu ngethi tone mundu ndoe waitio ngethi akijariria akija handu ha maundu maya mothe ri mututithie twarie ngimuri mutwarie nau ngimurutira riu guko na ngufia kai amakire akija nyuma gucoki no eko guoe tuthitwari ne gukune ciana ngimwira winama ukuhota atia kumwira nigwane ciana ngimwira no ndwe ni ahete gitio giakwa tuthini gukuhe ciana ngimwira handi na maratathi ma borithi mothe ngumaiga ku akijira ndimune ngimwira mandingikuna nona ni murata waku riu ani athaithire akinyonia fiofio ndangimune so ngitigwo na ina ikangwa kwa inaitwaje bahasha hii tondu ngikujika so akimaikia muhuko ngitigwo na bahasha agithie namo ndeguthie namo tukire nake koguo arenda tugithi gwitishia nari tondu ario hau farari undu uyu angidunya kana njitie ri eguthi na bahasha peke yake no riu ni aniashua ndangimune maratathi ma borithi kuringana na uria nyona so ni twathire handu kawanja-ini athi kwaria ngarega ngamwira fulani umenileta hapa unitishie watoto so ni amwariirie akiuga ni sawa tondu riu yabindire riu ndimuoni ndathi kuhorera ni ngacoka hindi ni atwarite ciana kwi mamu wao so tugigithi ngina kwi mamu wao hindi mamu ni makoretwo mahitiriswo ona ndiageithiri mami wao ndarugamire bara kijira cha niambie mukuru awaosha watengeneze na mimi nikwende nguo nyumba tondu anjirite tugire nguo niguo njuke ngioashe na ngirega so ni ngirugama hau bara athi akigira nguo akihariria ciana so ahariria ciana ri ane nguo ri niguo anjirire sinikupe nguo na unipe hizo makaratasi za polisi ndamuneire bahasha
itariki kwa hende gugitumurira hau koguo ni agira ciana nake akinjokeria ngimaiga brain so ane ciana agitukua na nduthi na mwanake uyu tugithi mwanake ona agitiga ndahaimba ngari ngithire kwa maisha no riu twathire kwa mutumia uria roho ni mwatiganire na mundu uyu pio pio ndukanjire ni ugucoka bio ngai ndathi mutumia ucio ri ni ari na maikara ni ari maheo nyumba cia kanju magacoka makatu nyumba twa rentals riu nona mundu angia kuriha nyumba ri ni moyaga indo so ni andutire gatanda ka mwana na gatanda kanini fiu kondo ingiakomire na mahatho mweno mwakome maguru-ini riu brado ni gatanda gaka ndahirwo ndamwaragira makuo agagakoma ndona kanyumba ka mabati kiria ni kunaitangwa city carton huko sidhani kwa watu wengi wanajua ni geto iko nyuma ya buruburu so ndaikara ko ure na ajira ndaikara ko na hegina ga stofu no ga stofu gaka ni arugagira athungu githeri ni accommodate ga athungu moka I think ale mate no hoti munene akamarugira nakyo nayo githeri gucemuki githeri nayo so akihe ga stofu kau riu kago ni hau ni kwambia maica nona mami to ndari na musara na nona ndoka ona mwisho wa mweri utari urakinya na ciana ithatu na ciana ithatu ni ndiciita cia mahatha to matiatiganite na nie ni ndamenete ciana icio biu no ni urite ndacirie thina tondu ona ni ndamwiraga Ngai agateithi no nyende Ngai andeithi to ndihotaga gutiga ciana ici ngakua ngutigire igatecagwo ni mutumia uria ukahikagi maitho-ini maku uria undecagira mwana uyu niguo ndamwiraga so ndamenete twana tutu no at the same time sitaki wateseke so ni kwanza maisha ni anjirira he isiri handu atumia bado mahuraga nguo ngathie nyethe mimi nianze process riu ndetha daycare iria ndamatwara ri ndire ona kindu nguka kurihana ndiye kana ni nguthi kuona wira so nie thiete na farari na stress ciakwa ri ni nyendete earphones muno ngathia ngĩigua rwĩmbo na ni unatembea mbali mguu hadi isiri so nie ni guthi ona ndiye ni kundirathie no nie njirirwo uria ngunyita farathi mutumia umwe kingai akimutuma agioka akinjariria ngithiaga kijoni unakaa smart unaenda wapi tondu rita riri ndacoka ri kuria ndaikaraga umoja ri ni okiri akingurira nguo so sina nguo za kazi ama nguo zimechapa chapa uko smart unaenda wapi ngimwambia mimi naenda kutafuta kwenye wamama wanakanga kufua nguo akijia nitakuonyeshia mbali ndio wamama wasikasirike juu hawatakangi watu so nikikuonyesha wewe utaenda usimame wapi hapo koguo niona ndarugama ri ni uria ndahanaga ndekirite matigia ciri ni gibarua ndirenda riu meciriri ni mundu njetere wetereire ngiuka ngitwo ni muoria ngikwiria marihaga uru akinjira ni arenda guthambiria indo ngumurihibia cigana tugithie ngiona ngimwira ici no ngurihiri 500 au kirebu ngijira hizi kama utachukua 150 guthambi nyumba na indo no indo ciao ngiririkana ona kabangione cia daycare iyo itosheke so nie ni ndathire na ngithambia na ngirikia oku next dog urio unaweza osha vyombo ucio akinjira kuosha nyumba ucio yari nene kuosha ni muoshe na 200 ni ndona 350 riu ni thi ngure kamutu ngure iria ria guthima no rihe daycare na ndihe daycare na pampa so sana pampa ndaguraga ni undu wa daycare so ni nguo ciakwa ndamuhaga nguo ciakwa utuku na kiratathi ketha maratathi maharuki no Brandon ni uria kahuragwo ni the second husband ri ni gatigite ge kanini muno ni gatigite ge ka miaka 2 na nuthu guthuguma uriri tondu he hindi gathugumite gakahurwo muno koguo ni kaigua mathugumo utuku gakarugama uriri kurira akarira ukarigwo niki ni ukona tutata ni ndambiri kumenya arira utuku ni guthuguma ngamutwara so kwi muthenya umwe ri mutumia ucio ni endire stove yake tondu ageni ni meguka
Riu ngikira mam rucio ngauma tene Sunday ni gwakoragwo kwega gwakona tuwira mam rucio goka tondu ni okaga Sunday rucio ni ngati handu ale ciana ici daycare nigetha thijethe mbia cia stofu ri rucio ugoka tene koguo ngamatiga toro alafu nona ciana ici ciakwa cia sensaga ndire kuigokira ugoka tene nigetha ngethe mbia cia stofu ucio wari the worst day of my life tondu ni ngathie wega ni ndiakwa ndirona ona tukuo twa wira ngathi wega ngaikarira kahiga cucu kanjita twathie anyonia nguo ndamwira ni pe 500 tondu ona ndungiametri makiria ya hau matingiruta njira pana ini 300 ndamwira pana Mr. Fua twakinyania 400 alafu acio uhura nguo makwiroreire na uhureira ithatu na thabuni no kumuthe biu so no nginya kurugamirire ni ndiwe ka cucu cio ni bionire ndinacio ni tukihura nguo tukuhiriiri kurikia ri Ngai ni ari maundu make at the same time ngoma ni ari make tukuhiriiri kurikia ri ngihurirwo thimu kuria ndathiete kuthambi na 150 ri next uria wahire 200 ri akihurira thimu ni ndamuhete namba akijira uko wapi ngimwira niko kwa customer acha nikimaliza nitakuja no hindi yo ndega process ini kaure ni ndonete wira wa mwisho wa mweri wa 3,000 o ucio ugathi ukarikia ugathie maku so ndamenya 3,000 ni rent ndari ha 25 3,000 ni rent koguo ngethacia irio so ni ndarikia ri ni ndiathie kuria ni ndio ni ndirethwo na ni ndehirwo ni akuriha mutumio ni andehana ni ndathi mawira no tondu ndirekanga na ihenya ri nigetha njoke kahiga-ini njiganice irio na cia stofu ri na ni ndirenda mwana wakwa ambi cukuru ri so ni ndikangi ihenya ni ndariki ihenya ndacoka kahiga-ini ri muiretu mumwakija kwani ulikuwa kwa nani unajua mimi nilikuwa naambiwa mimi ndio wewe kimori kwani akijori kwani ulikuwa kwa nani ngimwira si nimekuwa kufanya kazi mara 2 yenye ulikuwa ya kwanza kamwambia kwa shushu fulani hebu tuende umetafutwa na nani huko ni dash 20 natafutwa maybe sikufua vizuri Gothi kuhuraga kona kana hau uyo shosho mwanake wake akinyita mashati ni woria ziko wapi pesa zangu sijui 4,000 sijui 6,000 Adwadu thimo no guori makimura jaribu kumpiga unajua sisi hatuwajui mnaenda mnanunua wasichana mnakuja kuambia mnaenda mnanunua wasichana huko alafu mnakuja kuambia wenye wanafua wamewaiba hebu mchape hau ure gugikorwo ni guoka muthuri wa waitora no ni mutumia no ni muoria no guthuki muno ni matumia ni maiyaga acio akuhura gibarua riu nie gwagituika ndwaro gwa cifu tondu ni ndaiya hindi o ndirire twana twakwa riu ni ndambi kuona it's real twana twakwa stove no nginya thio muthi no nginya mamito inuke nayo muthi nie wanjikori riu ngirwo tuthi gwa cifu bahati njega kwari Sunday no atumia acio ni majirire unajua ungeenda kwa chifu ngerudi wanawapelekanga ndani juu ukweli hawa mama uiba ili twakinya geti ni ya chifu kwari kuhinge alafu ni matha matumia kuhura makinya ri na wale atuma nao ni kuinuka marainuka magitwo metwo ri tondu ni ndoragi shosho aragi kabira kiu ngaira muthuri wa itura ni mutumia yes no metagwo athuri itura ngamwira simwambie onge kitu naelewa Gamori niliiba pesa zikiwa wapi ati aliona ukichukua kwa mlango wakati aliniona na unajua woria mbona kusema nduru na woria akiona ukiba na huwa anaitana hapo ama akinotice ameibiwa anaitana hapo unaporwa mbona hakuitana kwa nini ananiekelea no ndarenda kwari githweri so acio atumia makinuka na muithitu uria ekujitete ri muithitu uria unjuriri ulikuwa unatafutwa ri magitwo makinuka magioka mutumia umwe wale mukuru akimwira atiriri enyewe unajua mama uiba na mwenye ameiba ashairudi kwa mawe huyu msichana alitoka kazi kwa huyu shosho akaenda ingine alikuwa narudi kwa kamawe kama aliiba angekuwa hapo angerudi hapo aga muthuri wa itora akiona ana make sense akejera kesho na kemera si niliwaambia wageni wakikuja mnatuli unaniambia huyu alikuja aje na Mungu niambia si tulishtukia ameanza kazi alafu wakati tulimuuliza mbona alikuja bila kuuliza watu akatuambia kuna mtoto tumapacha nana mbele wala nyuma so hatukushughulika
no ni njugaga ni favor ya Ngai to ni maingataga andu biu no kahorwo bara makuhuraga andu makwiroreire so mutumia wake njira rucio mandi woka ukanyona ni utugithiani na muiritu uyu ngimwira ki ni wapi naweza tafuta ka stove second hand akijia baadaye kutafuta twende nikupe yenye nilianza nayo maisha tondu ni akoretwa gura gas na kiari o single mother so ni hwahereire no ngikinya muci ndariraga mamito akarigwo niki no ndaririte ndarora ciana ici mangarira no somehow naona the enyewe yawa ni kazi kwa maisha yangu naogopa kuwaua cause najua ni dhambi but nawachukia at the same time nikana wapenda at the same time sitaki wapate shida ni ndaki hustle ciana cia bikurwara ciarwara twathi private thing makero hours tuoni ugonjwa tukiwapima maitho maibaga makauma hizi vitu za white ciana kutahika kuendesha kimatwara mamaruse mathondekwo shida ici ni mami twakije itabidi urudi kuria wahikite ona niye twacokire nake ni kundeithia Ngai Kagoni I don't believe na uchawi na sitakangi kusema ni hiyo ciana citathiaga ni uria ciharire na gutahika no twakinya gate ni ucio na ithe walijirusha uria monoko okuite akeiki maguru wakashuka wakakimbia ciahoneire hau ciahoneire gate-ini na ikimuhengerera Kai na mito agitukinyia gigicoka make no mamito ni amwariri nkiuga ndagacokera no ngiuma ni ndahurire ringi ngugika ati na ndiraikara nako na hindi anga mam ndika ni umite ku hindi ni umite kwa cucuria ni umite kwa cucu ucio so ndacoka na Brandon nikaona isi life no ni agukuhura na back then ni andwarite thibitari tondu nona riria ambiriria abuse ri sikwa na hamu yake tena sikwa ikua akundu andwarite thibitari ati ndagitari mathondeke tondu nduri na hamu juice na hamu na ni mateso maria akuonetie ni ona ni ndeciragi ni murimu tondu ona ni ndamakire kwirwo ni ndagitari ni kama shikufanyia kitu mbaya muohere hiyo kitu inakamingi out of mind so wewe utamsamehea andu alire by the way na public hospital na akierethera ndagitari so akimwira ume ona matia njoriri gitumi no manjirie kwa mundu anakuheteri muohere hizi vitu si ugonjwa inakamingi na mind so ni wacoka riri ciana ciarwara maisha mayo ko mahana atia no ari ku iko tu sawa pana ndaumire ahurite na ndaumire ni treatete uru no ni umenye riu saini chajo kujitafutia no ni ndatiga kanyumba karia no urakariha ona ndiani niliona wiki kwake sikumaliza ni ndabi kweyoria guturira maisha maya na hindi yo riu aratari amona ni ndacoka ri na ni majira usiwe niongelesha to twacemanirie nao gakona ini ndina ciana cikuswe niongelesha ni kuona ni wacoka imagine uria twaigireirwo ndamenya na imagine utuku ucio uria wahuru yes ona andu no metikie anga ni ma uria erire kanitha Yu nie ni ndabi gwika mathabu makwa siwezi kaa hapa. It's either kuna aunti yangu alipoteanga niende venye aunti yangu alipotea na akapotea na akasahaulika ama nijue venye nataka na maisha yangu. No ni ngura. No mam aigua Brandon yego kuitari kuo akarehe thina. Akisikia nilishaenda na nimeacha Brandon atakujia Brandon. Hizo ndio mafikra nilianza kuweka kwa mind. Leo ni de city carton ire haha ndora ri mwanake oyo ugoka kuhikia ri twafundithagi dance nake kanitheria kama marafiki from nowhere so twafundithagi ti uria mwakoretwo nake uria wa mbere ti uyo mwaigirirwo nake asha ucio si uyo ni mwingine tu uyo hata ni wangi tatu uyu tulikuwa twamenyanire akorire oni athi yako kumafundithi dance before nijue alafu okay akihe story ye mwenyewe ri hari ambiri kunyonera ri ni anyona ngihetuka
So akera arata mari arata o to mathomete hamwe nake uyu muiretu uyu twerirwo twakomani nake mari arata. So akenyona ngithi na bara ngithi nduka guo ri niuga hesi ule dem ni mali safi. Akamena hapana ule ni mama twins. Koguo o uria ani admire ni atigire igwa de muhiku na de na ciana. Koguo ni athia kumafundithi dance no ni by the time de athikanithe o ndari kuo no ni mucatholic o ni catholic kwao. So ndia ndacokire ri sister ya mwiretu akiuga akinjira atiri na tunaweza ita fulani by the way mtufunzange na yeye huyo ni king wa dance. Unaona ndimwe ni. So ageuka tukiamba gufundithi dance. Ni unaona ntwamenyeranite but akukwa anything ate ona uri ungi admire mundu. So riria ndathire ria mbere ri riri ndathie kwambi Maisha City Carton riu na twana tutu ri riri ndahurwo ndarumwo ri ni oriri arataya na kwani fulani aliendanga wapi akimera kwani ukusikia kulienda hivi na hivi na akiuga thank God sikuanga hiyo siku. So ni ahurire thimu ye kwa mabishti wangu wote ndiye alinifuatilia. So hiyo process akagutuona anatuachia kaso so 3 so 2 hapo sasa ndio urafiki ikaanza kuingia koguo na ngicoka kwi muthuride ngicoka kwi muthuride nishaingia to another relationship. Ugicoka riri wacoka ndacoka ciana cindwaru no ndiari njoke ni ciana ciarega kuhona biu. So ona ni amakire akenjuri uliamua aje kurudi. Kimwira usijali. Mimi ndio najua nini ilinirudisha. So ona kiato kimwira uwezi nitafutia kazi totimoge koyo. Kejeri kazi kama gani? Kimwira yoyote. So muthenya umwe ni ndamwira ati ni guku ni gukwira. Hindi ona ndarahura but silali nafikiria. No turiona guoyo uria irio. No uriona guoyo uria wa nduri wa nyuma tondu nona the last war ilikuwa the worst war ever in my life. Ndina gicono kwa andu ona uria andu maradora broti ona nduri matirajareria ndacoka atia sijarudi juu nataka. Wacoka ni ciana ici kurwara. Ni ndingiuga ati ni kurigwo kuri ngithi tondu my aunt alinionyesha na si lazima urudi ushago. Na naona na already ni wabetie kwake ati ndio sasa the second section ati nirudi kwake anionyeshe venye nitaishi. Unaona si kurudi. Hapa tulingangana mimi na mama yangu. Giambia maisha. Akigimwira ndio ni ati atwariri. Akijira hidio araikara kwao. So kono rwai. So umaga ni andikitwo wira Ruiru. So auma akihunguro akainuka kwao. Ngimwira niko zile vitu zangu bado ziko kwenye nilikuwa kiuga acha niombe boss yangu do venye atanikata mwisho wa mwezi to rent kanyumba kuliko hata mimi nitumiange fare to rent kanyumba twende zile yale orere gatandakaria nikoetwo ni mutumia ucio. So ndari na kariri kau na riu tuindo turia ndarugagira tutiere ngina mutungi wa mai. So tondu City Carton gutiari thina wa mai ona matioraga. So nyoka nituoya indo tukaanza maisha hapo ndio atiri cikuhena handu itananyita he handu ndora. Wacoka kwa muthuri uyu ciana ciambia kurwara ri ni waikarire? Ndaikarire ndani ndio wiki imwe. Ni uriumaga nja ni thoni? Ndiumaga tondu ona kiro kirio nyumba au niho bahati yari. Ona ndingĩririkana he handu ndahurire nguo ati uri ngiuma guthi kwanika iguru twanikaga iguru. Andu a Blot ni mamenya ni wacoka? Muthenya ucio ni manyona ngicoka. Tondu na landlady ntwacemana nake ni anjirire ndigane na arata kihiko gibata. Anyway, reke tuhingire hau. Ino ni metha ya Kagoni na ni Monica Kagoni.